Nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Nĩ mahinda mega ma kwambĩrĩria tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Tabarĩra ĩno yambagĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Tũkoragwo na Njoroge wa Gĩthĩnji, no arĩ o rũtha kiumia gĩkĩ gĩothe, na nĩ ũndũ ũcio tũgũkorwo tũkĩmuramura magathĩti rũcinĩ rwega na Benjamin Wangarĩ wa Inooro FM. Thutha ũcio nĩ tũgũkorwo tũgĩcera kaunti ya Kirinyaga, na tũgũkorwo na Senator Mheshimiwa Kamau wa Mũrango kuma kaunti ya Kirinyaga, twarie ma Kirinyaga na ma bũrũri. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni nĩ ciũke, namba itũ ya SMS ndĩcenjetie, no ĩrĩa ya 22488. Tũgĩtiria tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ, ithaa rĩa mũthia tũgũkorwo na Pastor Paul Kuria, andũ aingĩ mamwĩtaga Mankush, tũkĩrora ũhoro wa kũramata mĩciĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na marĩa makĩrĩ ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩroreri, no ngũhutĩria na njĩra nguhĩ mũno, nĩgetha twĩcoka tũmamuramure thutha-inĩ ũcio. Ngĩikia ritho ngathĩti cierĩ ciĩ metha-inĩ, ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation, mwĩroreri, ĩraria ũhoro wĩgiĩ wonjoria wa mbara. Nĩ mĩaka 12 na bũrũri wa Kenya ũhũthĩrĩte makĩria ma ciringi bilioni 52 kũrũa na itoi cia Al-Shabaab kũrĩa bũrũri-inĩ wa Somalia. Tũrerwo atĩ harĩ mbeca icio ciringi bilioni 52 iria nĩ igoti rĩrĩa mwĩroreri ũrengagwo, nĩ ihũthĩkĩte na kũgũra matharaita ma mbara, ikahũthĩka kũgũra indo iria ingĩ ihũthĩkaga mbara-inĩ ta ngari ona ndege, na ingĩ ikahũthĩka gũkĩnengera matharaita mũnjeci ta ũyũ ũrona haha ũrĩa ethaĩte, na iria ingĩ ikahũthĩka harĩ kũrĩha mĩcara ya jeshi kana mbirarũ cia Kenya arĩa tũtũmĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa Somalia na angĩ mathiĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa Congo DRC. No harĩ na kĩũria kĩrorio, thengia ya gũtũma jeshi itũ mabũrũri-inĩ macio merĩ rĩ, na kũhũthĩra mabilioni ma mbeca rĩ, nĩ tũkinyanĩirie matanya marĩa matũmĩte wa mbere makorwo magĩtũmwo mabũrũri-inĩ macio? Tũkaririkanio atĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Somalia nĩ twatũmire jeshi ũmwe ũmwe andũ 4660 mathiĩ kuo o mweri wa 10 mwaka wa 2011 makarũe na Al-Shabaab. No tũkoretwo tũgĩtharĩkĩrwo kuma hĩndĩ ĩyo, no tũkoretwo tũkĩhithũkĩrwo na tũkĩnyarirwo nĩ Al-Shabaab. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kĩũria kĩũrio, kana thengia thutha wa kũhũthĩra mbeca ici ciothe rĩ, nĩ tũhotete kũhotomia hinya na ũhoti wa Al-Shabaab wa gũtũtharĩkĩra? Kũrĩa bũrũri-inĩ wa Congo, Kenya ĩtũmĩte jeshi 1000 na tũhũthĩrĩte ciringi bilioni 4 na milioni 450 mĩeri 6 ya mbere kuma twamatũma. Nĩ marutĩte wĩra wĩna umithio kũndũ kũu, nĩ kũgĩte na ũhotani. Twakĩririkanio atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa jeshi ya Kenya KDF mathire bũrũri-inĩ wa Somalia, tũrĩ agũthe wega maita 3 na tũgathiĩ hathara nene mũno. Nĩ tũhũrĩtwo Westgate Mall mwaka wa 2013, University ya Garissa ĩgĩtharĩkĩrwo mwaka wa 2015, na mũkawa wĩtagwo Dusit naguo ũkĩhũrwo mwaka wa 2019, na magana na magana ma Akenya magakorwo nĩ moragĩtwo matharĩkĩra-inĩ macio 3, ona thengia kũhũthĩra mbeca nyingĩ kũrũa na Al-Shabaab. Ndeto iria ingĩ ciĩkĩrĩirwo ũritũ nĩ ngathĩti ya Daily Nation nĩ atĩ Minister wa maũndũ ma thĩinĩ ma bũrũri Professor Kithure Kindiki nĩ arutĩte mũkana kũrĩ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Raila, tiga kũruta mĩkana ya atĩ mĩario ya Bomas yaga gũthiĩ ũrĩa ũrenda nĩ ũkaumũrũrũka bara gwĩka maandamano. Andũ Azimio mwĩharĩrie gwĩtĩkĩra na thayũ moimĩrĩra ma mĩario ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ũmũthĩ gatagatĩ ga Kenya Kwanza na Azimio kũrĩa Bomas of Kenya. Makorwo meharĩirie ũrĩa mĩario ĩno ĩgathiĩ, marĩa mekũiguithanio matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩka na njĩra ya thayũ. Tũkĩaria icio cia thayũ na mĩario, ũngĩikia ritho ngathĩti ya The Standard ĩratwĩra hena gĩoko, na gĩoko gĩkĩ nĩ kĩa Amerika ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩario gatagatĩ ka President William Ruto na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. Kũrĩ na senator ũkĩte gũkũ bũrũri-inĩ kuma itũũra rĩtagwo Delaware kũrĩa Amerika, etagwo Chris Coons, ũrĩa ũkoretwo akĩnyita itemi inene mũno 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 rĩa gũtũma President William Ruto na Raila Odinga makorwo makĩiguana. Nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ Kenya nĩ bũrũri wa bata mũno mũno makĩria harĩ bũrũri wa Amerika. Tũrĩ athiriti a bata harĩ Amerika, na Amerika ndĩngĩenda kuona bũrũri witũ ũgĩthinĩkana. Nĩkĩo mũthuri ũyũ senator ũretwo Chris Coons aratũmwo gũkũ ateithĩrĩrie kũiguithania president na William Ruto na mũtongoria wa Azimio Raila Amolo Odinga. Ndeto icio ingĩ nĩ mĩaka 10 kuma twagĩa na devolution, no rĩrĩ kaunti nĩ ciĩhotete? Tũrerwo aca, kaunti no ithiaga na mbere na kwara rũhĩ inengerwo mbeca nĩ thirikari nene ya bũrũri, amu mĩaka 10 kuma twagĩa na devolution kwĩna kaunti nyingĩ mũno itarĩ cirehota kĩmũhuko. Na tũkaria ũhoro wa kaunti na mbeca, he ndeto ingĩ ndona atĩ kũrĩa Nyandarũa mũndũ agũra mahiũ ũkĩmakĩria mĩhaka ya Nyandarũa nĩ ũrĩrĩhagĩra mahiũ macio. Wagũra mbũkũ ta rĩu ũngĩthiĩ Nyandarũa wenderio thungura nĩ mũndũ na umĩte Naikuru, tuge we umĩte Naikuru waingĩra Nyandarũa wagũra mbũkũ kuo, ũtanakĩra nayo mũhaka mbũkũ ĩyo nĩ ũrĩmĩrĩhagĩra ciringi 10. Wagũra ng'ombe kaunti ya Nyandarũa ũkĩrie kaunti ĩngĩ nĩ ũrĩmĩrĩhagĩra. Nyamũ yothe riumaga Nyandarũa ĩgĩthiĩ kaunti ĩngĩ ona nyau nĩ ĩrĩkoragwo ĩkĩrĩhĩrwo. Ndeto icio nĩ tũgũkũhe wega tũkĩmuramura magathĩti. Twĩna Benjamin Wangari, Deputy Head of Radio wa Inooro FM. Karibu sana mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ. Tũrore kamũhari ka rũcinĩ, kamũhari ka rũcinĩ, kamũhari ka rũcinĩ gatũmwo nĩ mwarimũ Eston kuma Mwea kwa Mboga. Mwarimũ Eston kuma Mwea kwa Mboga aratwĩra tũthome Koherethu 10 mũhari wa mbere. Koherethu 10 mũhari wa mbere. Atĩrĩrĩ, ngi ĩmwe nguo nĩ ĩtũmaga maguta manungi wega marute kĩhera kĩũru. Atĩrĩrĩ, ngi ĩmwe nguo nĩ ĩtũmaga maguta manungi wega marute kĩhera kĩũru. Thoma Koherethu 10 mũhari wa mbere na twerwo nĩ mwarimũ Eston kuma Mwea kwa Mboga. Ndacokereria na mohoro ma rũcinĩ. Karibu sana mwiroreri, na maya nĩmo mohoro marĩa andĩkĩtwo mohoro maharĩrie rũcinĩ rwega. Ihinda-inĩ rĩa gatagatĩ ka mĩaka 10 na mĩaka 15 yũkĩte, bũrũri wa Kenya ndũrĩkombaga mbeca kuma nja ya bũrũri, no ũrĩkombaga honge itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩĩranĩro gĩkĩ kĩheanĩtwo nĩ President William Ruto ũrĩa ugĩte no nginya bũrũri ũhĩmbĩrie mũtugo wa kũiga mũthithũ nĩguo ihũthĩke rũciũ handũ ha gũkombaga mabũrũri mangĩ marĩa mahotete kwĩigĩra mũthithũ wao. Tarĩki 13 mweri wa 8 mwaka ũyũ ũgĩkĩra rũri rwa mwaka ũmwe kuma rĩrĩa President Ruto ehĩtithirio ta president kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Ũmwe wa maũndũ marĩa ekĩrĩire mũno nĩ ũhoro wa ngombo, akiuga thirikari yake nĩ ĩkũnyihia ngombo iria bũrũri ũkombaga kuma na nja. Kũringana na bengi nene, bũrũri ũrĩ na ngombo cia ciringi trilioni 9.6, ũndũ ũrĩa president augĩte wagĩrĩire gũcenjia na njĩra ya kũnyihia ngombo ici. We were not in good space in terms of building our savings. In fact, they told me, which is true, our savings as a percentage of GDP is below 10%. Savings in other jurisdictions is 25, 30, 40. In fact, in China, it is 55% of GDP. Augĩte kĩgĩna kĩrĩa kĩigagwo ta marĩhi mokũrũ-inĩ kĩa NSSF no kĩramatwo na kuonjorithio na gũteithĩrĩria bũrũri kũngĩkorwo na mĩtaratara mĩandandũku ya kũrũmbũyania na kĩgĩna gĩkĩ. I can now tell you that the money we saved in NSSF, and Raymond would know, is about 350 billion shillings in the last 60 years. But because of the new formula that we have agreed and we have begun implementing the last 4 months, we are going to double that money, the 350 billion. We are going to double that money in 4 short years. And in a very short while, maybe 10, 15 years, we would not need to borrow from elsewhere. We can borrow our own money. as Kenyans. Waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo makĩrurumũra mawoni ngũrani. Andũ amwe makiuga thirikari nĩ ĩramatindĩkĩrĩria kũrĩhĩra nyũmba matarenda, na angĩ makiuga nĩ ĩgũteithĩrĩria Akenya kũgĩa na ũikaro. No president augĩte itanya rĩake inene rĩtiarĩ gwaka nyũmba no nĩ gũteithia andũ ethĩ. Good people, I have said it before, I will say it again in church. It wasn't so much about the houses. It was so much about the jobs for the young people of Kenya. We have never had a comprehensive program, deliberate, intentional, to create opportunities for the young people of Kenya to have a job, to have an income. I'm very happy that this time round, we not only have a plan, we have clear interventions, we have money to do it, and we have a clear plan on how to create jobs. Mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, President Ruto hamwe na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ marugũririe mũtaratara wa kũhe ciana cia cukuru irio ũrĩa ũkũhũthĩra ciringi bilioni 2.1, mũtaratara ũrĩa President augĩte nĩ ũgũthiĩ na mbere. This year we are going to use our taxes to make sure that 4 million children go to school and have a meal. 4 million children who otherwise would not go to school, who otherwise would not attend class because they do not have something to eat. Ciana cia cukuru kuma kaunti iria nyumagaru nyingĩ ciacio irĩ rũgongo rwa bũrũri na gĩcũa-inĩ nĩ ciagaga gũthiĩ cukuru rĩmwe nĩ kwaga gĩa kũrĩa, no President Ruto augĩte gũtirĩ mũrutwo ũkwaga gũthoma kumana na ng'aragu. To give hope to many other children out there and to tell you as people who pay taxes in our country, just know that you will be feeding 4 million of our children, especially in the dry areas of Kenya, in the informal settlements of Kenya, and we are working with governors and others to scale up and see whether we can reach 6 million kids going into the future. Harĩ ũhoro wa ũrĩmi, President augĩte kũgũithia thogora wa bataraitha nginya ciringi 3,500 harĩ mũhuko wa kilo 50 wa bataraitha nĩ gũteithĩtie magetha ma bũrũri kũgacĩra, na mbura ĩngĩthiĩ na mbere na kura na bũrũri ũhĩmbĩrie njĩra cia kĩrĩu cia kũrĩma, thĩna wa wagi wa irio no ũhuke kaimana. Mwaka ũyũ magetha ma mbembe matanyĩte kwambatĩra kuma makunia milioni 44 nginya makunia milioni 61. Just to mention to you, we are importing food to Kenya, costing us 500 billion shillings every year. 500 billion shillings, good people, is significant. We shouldn't be importing this food. We should be producing. And in fact, we should be exporting. Thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkiuga ĩheo ihinda rĩiganu ĩtungatĩre mũingĩ hatarĩ hĩngĩca, na atĩ ica ikuhĩ mũingĩ nĩ ũkwanjia kũigua ũgarũrũku mũtũrĩre-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Minista munene Musalia Mudavadi augĩte bũrũri ndũragerera mathĩna-inĩ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũtuithanio nĩ andũ kuma nja. Mudavadi augĩte mathĩna ma kĩũteti marĩa mang'etheire bũrũri wa Kenya nĩ megũtuithanio nĩ kamĩtĩ ya mĩario ĩrĩa ĩkuruhanĩtie ngwatanĩro cia Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Mwangi wa Maina arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Akiaria kanitha-inĩ wa Catholic wa St Monica taũni-inĩ ya Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado, Minista munene Musalia Mudavadi oigĩte thirikari nĩ ĩheanĩte gũtigĩrĩra mathĩna marĩa mothe magũmĩire bũrũri nĩ matuithanio. Musalia augĩte ona akorwo nĩ meheanĩte kwaria na mũng'ethanĩro gũtirĩ na mathenya ma wathani bũrũri-inĩ, na ũguo no nginya mũndũ wothe akũrane William Ruto nĩwe mũtongoria wa bũrũri. We will negotiate on these items in good faith, but we want to make it clear that the government that has got the mandate of the people of Kenya is the mandate, the government of William Samoei Ruto, and he's the president, and he should be allowed to do what he has to do. Musalia oigĩte gũtirĩ na ngahĩha o ciothe iria irabatarania kũhorerio nĩ aiguithania kuma nja ya bũrũri. Rĩrĩ seneta wa Delaware kuma bũrũri-inĩ wa America Chris Coons ahũndũkĩte gũkũ bũrũri-inĩ gũcemania na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Musalia oigĩte Kenya nĩ kĩeni gĩa thayũ na mathĩna marĩa marĩ kuo megũtuithanio nĩ Akenya. Leo tumeona wazungu wamekuja kutoka Marekani, wamekuja kwa hii masuala ya bipartisan. We have no problem with them. We, in fact, tume welcome the Americans who have come to discuss na kushikanisha hii timu yetu ya bipartisan. We have no problem, but we want to send a message to the people of the opposition. It does not matter who comes. Sisi hatutakubali kwa hiyo masuala wanatusukuma ya nusu mkate. Kenya is literally a holiday home in Africa. It is a holiday home. It's not a nation in crisis. Kwa hivyo ni vizuri tuelewane na tusaidiane kwamba these are issues that we can solve locally. And we are committed as Kenya Kwanza that the issues that we want to deal with are very specific. Nake minista wa mathako Ababu na Mwamba oigĩte ona kũrĩ na bata wa gũcokanĩrĩria bũrũri no nginya mĩario ĩno ya ũiguano ĩkithio mĩthingi-inĩ ya gatiba. Because if we do anything outside the constitution, we run the risk of becoming a jungle nation. Na katiba inasema tutakuwa na kura, kura itapigwa na uamuzi ukijulikana, kutakuwa na serikali na kutakuwa na upinzani. Na serikali itaongoza taifa na upinzani utachunguza jinsi serikali inafanya nini, inafanya kazi. Minista munene Musalia Mudavadi ongereire arehoka thutha wa mĩario ya ũiguano ateti nĩmekũiguanĩra atĩ ngũĩ haro na mĩrũrũngano ya wanangi ti kĩhonia kĩa ndũgamano o yothe ya kĩũteti. We expect them that as one of the very clear resolutions that must come out of those talks is absolute denunciation of violence by any party in order to resolve political issues in our country. Na jana nimefurahi kusikia Raila akisema hatutakuwa na maandamano tena. Lazima Wakenya waongee. And that's what we want. We must talk with each other, to each other, not at each other. Mĩario ya ũiguano ĩkambĩrĩria mũthenya wa Jumatatu nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Riboti ĩyo nĩyo ĩkwamba gũtũhe ihũmũka rĩa mbere rũcinĩ. Wona twacokereria mwĩroreri nĩ ũkũigua ũrĩa Profesa Kithure Kindiki araugire ũhoro wĩgiĩ kahũa. Disappointaga Ngai mutunya marori Ngai ũihũirwo nĩ tha we nĩwe Ngai ũtadisappointaga. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya star 487 star 62 hash na ũririkane atĩ Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ tũkoragwo na doctor's appointment. Ũguo nĩ kuga gĩathĩ na ndagĩtarĩ. Nĩ wega kuonekana nĩ ikundi ciothe cia ndagĩtarĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkuona. He bata ũgathiĩ thibitarĩ netha maũndũ maya rĩ magathutũkanio. Tũgũikara thĩ tũthikĩrĩrie nĩ tondũ ĩno nĩ thibitarĩ hakuhĩ nawe. Iria tũkwenda ũmũthĩ nĩ iria twĩtaga ultrasound. Njĩra ĩrĩa tugaga nĩ gacicio ka ritho kagĩaga ndogo. Tũkorwo tũgĩthomithio ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya meciria, mĩrĩre mĩega, mĩrimũ ya mahĩndĩ, mĩrimũ ya ngoro ona nginya kwaria nigetha ngoro citũ cithere nigetha tugatarwo na njĩra ĩgwete. Macicio matithũkagia maitho, macicio nĩ magũteithĩrĩria. Ithimi cia pressure ya igũrũ yagĩrĩirwo gũkorwo ya 120. Nĩ tũcenjetie mĩrĩre tũkarĩa na njĩra njũru. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia mũthenya wa Friday, ĩno nĩ thibitarĩ hakuhĩ nawe, ũrabatara oro kũhingũrĩra television yaku. Ũrĩmi nĩ biacara ĩhĩmbĩirio nĩ andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Twambĩte kũhanda makorobia. Rĩu ĩno ũrona haha nĩ ngũkũ ĩtagwo Hubbard. Gĩtũngũrũ gĩkĩ gĩtungu thĩinĩ wa bũrũri gĩtikoragwo gĩ kĩingĩ. Njĩra cia ũrĩmi cia kĩndũire nĩ ihĩtũkĩtwo nĩ mahinda na rĩu arĩmi aingĩ marahĩmbĩria mĩtaratara ya kĩrĩu ya ũrĩmi. Inyuĩ mwĩitagĩra mbegũ rĩ, mũteagĩra ikinya ha? Ũkĩrĩma wega thamaki nĩ ũcokagia mbeca. Mũndũ ndakaige ng'ombe nĩ ũndũ no kũiga tu, aige ng'ombe na amenye nĩ ng'ombe ĩramũhe baida. Mathoko namo nĩ mahingũkĩte na mũrĩmi rĩu no endie magetha make ona nja ya bũrũri. Thoko tũtingĩhota kũmĩhũnia, bata nĩ tũrĩme kĩndũ kĩrendekana na kĩndũ kĩega. Nyitanagĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Mũgambo wa Mũrĩmi o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩkũmũrĩkĩra maingĩ megiĩ ũrĩmi bũrũri-inĩ witũ ona nja ya bũrũri nĩguo tũgũthomithie na tũgũcanjamũre. Good. Tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ ma rũcinĩ na minista wa maũndũ ma thĩinĩ ma bũrũri Professor Kithure Kindiki augĩte atĩ thirikari nĩ ĩkũruta maabithaa a borithi a kũgitĩra thothaitĩ cia kahũa nĩguo kũhũrana na ũici wa kahũa matũũra-inĩ. Kindiki arĩtie kuma kanitha-inĩ ũmwe kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ta ũrĩa Martin Mũnene aratarĩria. Minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki augĩte thirikari nĩ kwambĩrĩria kũgitĩra ithĩi cia kahũa kũrũmĩrĩra wongerereku wa wĩici wa kahũa matũũra-inĩ. Kũringana na Kindiki, ikinya rĩa kũgitĩra kahũa thothaitĩ-inĩ nĩ gũgũteithĩrĩria gũkũria na kũgacĩria ũrĩmi na wonjoria nĩguo kweherania na mathirĩ. OCPDs and OCSs to ensure that while the governors are completing the licensing process for millers, that we do not have escalated coffee theft. And we have decided that we will provide police protection to all coffee factories to make sure that we stop this crime against our people, where their wealth, their property, and their sweat is being stolen by unscrupulous people. Ihinda-inĩ o rĩu, Kindiki augĩte obithaa rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri magũthiĩ na mbere kũgacĩrithia ũgitĩri ona rĩrĩ kũrĩ na mĩario gatagatĩ ka atongoria a mũng'ethanĩro na thirikari, akiuga ona mĩario ĩyo ĩngĩtharara thirikari ĩgũtigĩrĩra bũrũri wĩna ũgitĩri. Hĩndĩ o ĩyo, Kindiki orĩtie abithaa a honge cia ũgitĩri marute wĩra wa kũgacĩrithia ũgitĩri matakũnyita ateti mbaru. Watu ya upinzani na watu ya serikali wakitaka kuongea mambo ya siasa ni sawa, on one condition: hiyo mazungumzo isipofaulu, kusiwe mtu atatishia watu tena ati kwa sababu yale mazungumzo hatujasikizana ati sasa tunarudi kuumiza raia. Igũrũ rĩa mbara ya ũthondeki na wendia wa njohi cia ibango, Kindiki ahithũrĩtie atĩ nĩmegũkorwo magĩthũrima werũ marũa ma athondeki a njohi nĩguo kũhukia njohi icio kaimana. Government will review all licenses in Kenya of second generation brewers. Zote. We are going to review all of them afresh. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Munini wa President Rigathi wa Gachagua augĩte riboti ĩrĩa ĩneanĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo nĩ President ya kwendekithia mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ ĩkũhotithia thirikari gũtura mathomo ma kũhe andũ ũgĩ wa gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra. Gachagua ararĩ University-inĩ ya Baraton igongona-inĩ rĩa kũhumba thũmbĩ arĩa marĩkĩtie mathomo matiganĩte. Carol Kĩnyugo Mwaura arĩ na riboti ĩno. Hĩndĩ ya kũhumba thũmbĩ arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo matiganĩte University-inĩ ya Baraton kaunti-inĩ ya Nandi, munini wa President Rigathi Gachagua augĩte riboti ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yombirwo nĩ President ĩrĩa ya kwendekithia mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ ĩgũteithia gũtura mathomo marĩa makũhe arutwo ũgĩ wa kũruta mawĩra marĩa mangĩhota kwĩyandĩka namo na mathondekere angĩ mĩeke. President William Ruto received the presidential Working Party on Education Reforms report. The report has set on course a raft of reforms that will re-engineer the education system to meet emerging socioeconomic development demands of our great country. Matanya ma thirikari nĩ kũhũrana na namba nene ya arĩa matarĩ na mawĩra ona thengia ya kũrĩkia mathomo ma ikĩro cia igũrũ. It also happens when our nation is grappling with rampant unemployment as graduates from tertiary institutions compete for limited opportunities. This was one of the reasons that the President sought inclusive and evidence-based reforms in the education sector to refocus and retool our graduates from job seeking to job creation. Nĩguo gwĩkĩra hinya rũhonge rwa mathomo harĩ gũkinyanĩria mogarũrũku matiganĩte, Rigathĩ arauga thirikari mwaka ũyũ nĩ yongereire mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa ĩheanaga rũhonge-inĩ rũrũ. In our first budget of 2023-2024 financial year, we have allocated a record 628 billion Kenya shillings to the education sector, an increment of more than 84 billion from the previous year, accounting for about 27.4% of our total budget. Is not an accident. We are implementing and igniting a system that is skill-focused for development. Oho augite arutwo arĩa maremereirwo makĩria na matarĩ na ũhoti wa kwĩrĩhĩra mathomo ma university nĩo makũigwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrũgamĩrĩrwo mathomo mao nĩ thirikari. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura. Na tukĩrĩkĩrĩria mohoro maya ma rũcinĩ, reke tũthiĩ itũra rĩa Gĩthũrai na onjoria thoko-inĩ njerũ ya Gĩthũrai kĩa 45 marenda atongoria thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu kũnyitanĩra nao mũbango-inĩ wa kũmagayania ibanda. Hĩndĩ ya icera rĩa mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara thoko-inĩ ĩno, augĩte thirikari ya Kiambu ĩrĩ na mũbango wa kwandandũra thoko ya Gĩthũrai o rĩngĩ. Maci Wadia wa Mũrĩithi tũtirihere mohoro ma rũcinĩ. Onjoria matanyihĩire 15,000 thoko-inĩ ya Gĩthũrai maugĩte thutha wa gweterera gwakwo kwa thoko njerũ marenda thirikari ya Kiambu ĩkorwo na waragania ũgai-inĩ wa ibanda thoko-inĩ ĩno. Thoko ici nĩ 7 na noguo twaciambĩrĩirie, nĩ twambĩrĩirie wĩra ũyũ tene mũno like 7 years ago, tũkaharĩria nginya andũ arĩa mekũingĩra thoko ĩno, no ũma tondũ andũ acio matingĩiganĩra thoko ĩno, nĩ tũrathaitha wa matangi anyitanĩre na thirikari arĩa mekũhota kuona chances cia kwenderia gũkũ tũmere metĩkĩre tondũ already nĩ tũiguithanĩtie, arĩa makona nĩ sawa, arĩa makaga nĩ sawa. Mũmbunge witũ nĩ ageretie gũkinyĩra gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi na nĩ gũkoretwo nĩ gũgũkorwo na mĩario na nĩguo nake etĩkĩre atĩ thoko ĩno tũmĩbuatĩte mĩaka 7 na ũguo tũmĩbuatĩte rĩ nĩ etĩkĩre onake oke athikĩrĩrie atongoria oerere harĩa tũkinyĩtie na atuĩke wa kũgazeti marĩtwa tondũ maũndũ mau mothe nĩ marĩkĩtio rĩ athiĩ na mbere. Ibanda njerũ 1500 iria ciakĩtwo thoko-inĩ ya ngoroba 5 ikoretwo igĩtumũra ndereti na gũcũngĩrĩria njũkanĩrĩro gatagatĩ-inĩ ka onjoria na atongoria amwe thirikari-inĩ ya Kiambu ũndũ-inĩ wĩgiĩ ũgayania, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara kũmera magĩe na ũboreru amu ona ibanda ici ciaga kũigana thirikari ya Kiambu ĩrĩ na mũbango wa kwandandũra thoko ĩno o rĩngĩ. Ndeto ciothe ininagwo nĩ mĩario na nĩ twĩtĩkĩrĩte kwaranĩria na county government ĩtongorio nĩ ndagĩtarĩ wa Matangi. Tuone atĩ arĩa mekũiganĩra thoko ĩno maikare thĩinĩ wa thoko, arĩa matekũiganĩra thoko ĩno makorwo magĩtũmĩra thoko ici ngũrũ ikoretwo kuo kinya rĩrĩa tũgwaka phase 2 ĩrĩa ĩgũkorwo nayo ĩgĩaccommodate andũ aingĩ as much as possible. Thoko njerũ ya Gĩthũrai-inĩ gatagatĩ-inĩ ka thoko iria igunĩkĩte na mũbango wa thirikari wa gwĩkĩrwo internet nĩguo kũbotithia onjoria kũthogorana mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. Hiyo public wifi tumeweza kumaliza kuiweka, na hii ni huduma ambayo wanabiashara wote wataweza kuifurahia bila malipo yoyote ili waweze kueneza biashara zao. Mũrũgamĩrĩri wa mũbango ũyũ augĩte thengia na internet kwethera andũ mawĩra, mũtambo ũyũ nĩ ũrĩteithagĩrĩria kũnina mũgiginyano thoko-inĩ amu rĩu mũndũ no enderie kũrĩa kuothe arĩ. Kwa mitandao wamekuwa wakitumia data ambayo wanagharamika zaidi. Wanataka kuongea na wateja wao kwa WhatsApp, kuwatumia picha ya zile vitu wanafanya. Sasa wataweza kufanya hivyo kwa urahisi zaidi. Andũ arĩa marendagia indo ciao o kwenderia tu andũ arĩa maroka kũgũra rĩu nĩ magĩa na wandandũku atĩ nĩ marĩhotaga gwĩkĩra indo ciao ng'enda-inĩ na makahota gũkinyĩra andũ aingĩ, koguo ona kwendia wendia wao nĩ wongerereka. Thirikari yugĩte intaneti ĩno ĩrĩa ĩrekĩrwo thoko-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ onjoria marĩbũthagĩra gũtarĩ marĩbi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Thengiũ mũno Masi Wadia wa Mũrĩithi, riboti yaku nĩ yatiriha mohoro maya ma rũcinĩ. Na thoko ya Gĩthũrai-inĩ nene na nĩ thaka, nĩ ndona andũ maigana ũna hau ngũmenya. Ũrĩa waririe mbere biũ etagwo Mbembe Njirũ, ũkoragwo mũhũri wa biacara ethanaga na mbembe. Ũcio nĩ ndamũmenya wega biũ. Mbembe Njirũ nĩ ndakuona TV-inĩ. Ndacoka ndamenya Wambũi wa Gĩthũrai, ũcio mwerũ nyua, ũraria harĩ atumia acio othe. Ndacoka ndamenya Mheshimiwa Kĩng'ara, ndona nginya Mheshimiwa thoko-inĩ akĩgũra minji. Ũcio nĩ ũhoro mwega mũno Mheshimiwa Kĩng'ara. Thengiũ, tũtirĩhere mohoro hau nĩgetha tũthiĩ tũkamuramure magathĩti, na thaa cithiĩte mũno. Ngwĩciria ngũhutia andũ anini mũno arĩa ndĩrona gũkũ Kawaru, tucoke tũgĩthiĩ magathĩti-inĩ. Ndona mũndũ gwĩtwo Ken wa Mũthithi aranjĩra ti ta gũkũ kumagwo, nĩ atũgeithia rũcinĩ na etereire magathĩti. Gĩtheka mũno Ken wa Mũthithi, na ũgeithie MCA wa Mũthithi, na ũmwĩre anjarĩrie. Mwalimu Paul Gathito kuma Mukoro-inĩ aranjĩra tuko chonjo Mukoro-inĩ baridi tu watching live, hata huku niko tuna baridi. Thank you muno Mwalimu Paul Gathito kuma kuria Mukoro-inĩ. Nigetha tutirihe guthoma message ya mundu ũranjĩra ndĩmũgeithĩrie Benjamin Wangari wona oka, na aranjĩra Wangari nĩ njamba ĩciraga wega. Thank you muno Mwalimu Eston kuma kuria Mwea. Bathe na ndĩracerete kuria Kajiado, nĩ ndarĩ Kajiado muthenya wa Saturday kundu gwitagwo Mashuru na Emashini, na kianda na kuu kianda nikuo nderirwo nikuo gwitagwo Kimana na Ruitugito, na kuringana na uria ndĩronire bũrũri ũcio wa Kajiado nĩ ũrabatara maĩ. Atongoria korwo no mũtĩkĩre andũ a Kajiado magĩe maĩ, nĩ kũndũ kũngĩrĩmwo mũno mũno mũno. Tĩri ũcio ndũrĩ wahutio na icembe mĩaka mĩingĩ, andũ a kũu marabatara o maĩ mahote kũrĩma. Nĩ ndĩronire bũrũri ũyũ no twĩhũnie korwo no tũgĩe maĩ. Atongoria a Kajiado nĩ njũĩ nĩ mũranjigua Mheshimiwa Ngogoyo, geriai mũno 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 mũhe andũ a Kajiado maĩ. Ũcio nĩ thĩna ũmwe niĩ hakwa ta Kamau ndĩreyoneire, na ndigwĩciria ndĩmũgirie, ndakĩona thĩna handũ ngakĩwanĩrĩra. No njũrie na gĩtĩo atongoria a kaunti ya Kajiado, MCAs, senator, women rep, abunge, governor Mheshimiwa Lelenku, please geriai uria wothe mũngĩhota mũhe andũ anyu maĩ, na ng'aragu ĩrĩa ĩkuo mũtikamĩona rĩngĩ. Kĩhonia kĩa irio Kajiado nĩ andũ kũgĩa na maĩ mahote kwĩrĩmĩra. Benjamin Wangari nĩ ndĩrona nĩ akinyire arĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, nĩ magathĩti araguũria nĩgetha wona tũikĩria oke nĩgetha tũcimuramure rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Benjamin akorwo ahana professor, nĩ mũnini wa mũnene wa radio kũrĩa Inooro, nĩ boss yakwa, no agĩũka metha-inĩ ĩno, agĩũka Inooro rũcinĩ. Mwĩroreri ti ta gũkũ kumagwo. Good. Thank you muno mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũmuramura magathĩti, na ndakora studio twĩna Benjamin Wangari wa Inooro FM. Benjamin, geithĩka rũcinĩ. Ndageithĩka mũno. God is good all the time and all the time. God is good and that is his nature. Wow. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema na vivyo ndivyo ilivyo. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega na ũguo ũcio nĩguo ũndũire wake. Karibu sana. Ĩĩ ni ũyũ gũkũ kwa Inooro TV. Ndiĩrĩgĩte gũkũ. Ĩĩ mũciĩ ũndũ ũrĩ wa ũtonya. Ũyũ mwerũ. Ũyũ rĩ, ũyũ ndirĩ ndaũtonya. Ndona hĩ niona ngũkĩte thiĩte kũrĩa kũngĩ, ndakora nduma, ndauga ĩ nĩ atĩa kaĩ kagũtarĩ. Rĩu tondũ nĩ woka na ndeto icio rĩ, nĩ wega tũkĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ, mũciĩ ũcio rĩ, ũcio ũngĩ rĩ, nĩ gũturwo ũraturwo. Ĩgũkorwo Wagĩrĩre. Ĩgũkorwo ĩrĩ international studio. Moses Karanja arutĩte wĩra mũno. Mũno, engineer. Ĩĩ, ndũna international studio rĩkoragwo cia kĩrĩa. Ĩ nĩ ndanona. Rĩu kũrĩa kũrĩkoragwo ũguo nginya gũ touch, ũkahiũka ũguo kata, nĩwona. Rĩu mwĩroreri aronaga ta wauma oro hau. One ĩ akorwo nĩ Martin Munene Nyĩrĩ tũrĩmũgucagia agoka, tũkiuma hau tũkagucia ũrĩa wĩna Ikuru, tũkagucia ũrĩa wĩ Kajiado. Ĩgũkorwo kĩũndũ kĩnene na kĩega mũno. Nĩ ta kuga ona rĩu no mũmuramure na Munene Nyĩrĩ. One ĩni we're investing a lot of money, otherwise ndikĩrĩ na ũru. Karibu sana tũmuramure ngathĩti. Kiumia kĩu kĩrathirire tũrarĩ na njamba ĩgwĩtwo Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a, the county. Specifically Gaturi. Maingĩraga taũni ya Murang'a maumĩte na Nyunjure. We nawe nĩ woka kuma Kangemi. Ĩĩ, kũu nĩ itũra rĩega twarĩtire Vaticana kuma rĩrĩa Pope okire mũciĩ ũcio. Rĩu ũngĩigua andũ makiuga nyuma Vaticana rĩ, ndũkae kuona ta kũhambĩte kwaica ndege rĩu Kenya. Nĩ Kangemi. Nĩ Kangemi. Tika nĩ ũgũbatara karamu tũramũnjigaga haha. No ngũne kamwe. Ĩĩ, no une kamwe. Yes. Ĩĩ. Yũkeni. No ũbatare karamu. Ĩno studio nĩ yũkĩte wega. Ĩĩ, we ũkũthĩra kau na nĩ gaka. Nĩguo. Ĩ gakwa nĩ gaka. Oh, hena ũtiganu. Ĩrĩ tondũ rĩu mũgeni nake ndangĩkĩ kagutuĩka ka mũciĩ gatiakagwo mũgeni. Ĩĩ. Mũgeni Na ndikwenda gũkahũthia tondũ nĩ gekwandĩka. Ĩĩ, ta hingũra gĩcũhĩ wone ũkurure o handũ wone ũrĩa kandĩkaga wega. Nĩ gekwandĩka. Wega mũno. Ĩĩ, nĩ karandĩka. Yes. Good. Nĩ hega. Ĩĩ, rĩu ndingĩakũne gaka tondũ githĩ ndũrona ũrĩa kahana. Ĩĩ, tũtũ nĩ tatuo tũcainaga kĩrĩa ceki. Githĩ. Ĩĩ. Nĩ kandĩke rĩtwa rĩakwa. Ĩĩ, nĩ nani na niĩ ndigĩtagwo ũguo. Ĩĩ, ndaheirwo nĩ ndagĩtarĩ mũirũ. Wa kũrĩa Kiambu. Hĩndĩ ĩngĩ rĩ, mwĩre nĩ ũkoragwo na ageni nĩgetha rĩu tũtikoneke mwĩrori ndakone ta ndanyiha. Ĩĩ, gaka nĩ karamu nĩ karandĩka. Nĩguo we ndagĩtarĩ mũirũ ndarutaga wĩra ũcio wa tũramu. Koguo no harĩa no gĩtĩo. Wĩra wake ti wa tũramu no nĩ ngũkĩmwĩra hĩndĩ ĩngĩ agĩũka rĩ agoka na tũingaingĩ. Ndũrona no kũmwĩra tu tondũ rĩu rĩ ndũngĩmwatha. Nĩguo. Ĩĩ, Reke na nĩ wega. Thengiũ mũno, karibu sana. Asante. Twanjie na ngathĩti ya Daily Nation. Nĩ weno. Ĩratwĩra ũhoro wa rĩrĩ wonjoria wa mbara. Nĩguo nĩ tondũ nĩ mĩaka 12 kuma twatonya bũrũri wa Cumarĩ kũhĩtana na itoi cia tũnya cia tũnya cia tũnya thũthumbũrĩte mũno. Na mbeca iria tũigĩrĩire kana tũhũthĩrĩte kuma hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ mũigana wa ciringi birioni 52 tũkĩrĩha indo cia mbara o ũndũ ũmwe na mĩcara ya mbirarũ citũ. Kĩũria kĩrĩa kĩrorio nĩ rĩrĩ, tondũ nĩ twahũthĩra ihinda rĩa mĩaka 12 rĩ, nĩ twahũthĩra ciringi birioni 52 gwĩka maũndũ macio watarĩria rĩ, nĩ tuonete umithio. Al-Shabaab no okaga gũkũ, nĩ twamũhotomirie, nĩ twamũninire hinya. Nĩguo. Na tũgakĩona atĩ kuma twaingĩra mĩitũ ĩyo itoi icio no citũhithũkĩire maita maigana ũna. Nĩ matũgũthĩte maita matatũ wega tondũ matũhũrire kũrĩa Westgate makĩũraga andũ aingĩ mũno mwaka wa 2013, magĩcoka magĩtũhũra kũrĩa University ya Garissa. Nĩ mĩaka ĩrĩ ĩyo, thutha wa mĩaka ĩrĩ makĩũraga ciana citũ kũrĩa Garissa University. Magĩcoka magĩũka haha mũciĩ wa Nairobi handũ hegwĩtwo Dusit magĩtũhũra mũno ningĩ. Twatũmire jeshi ũmwe ũmwe 4660 mwaka-inĩ wa 2011 tũkĩmera mũgũthiĩ nginya kũrĩa thwĩrĩ, mũmakinyire kũu matonyete, mũgũthe andũ acio macoke marima wega. Twacoka twauma hau Wangarĩ, twathiĩ bũrũri wa Congo, DR Congo, kwa mĩeri 6 mĩthiru rĩ, nĩ tũtũmĩte jeshi 1000 na tũkahũthĩra ciringi birioni 4 na milioni 400. O rĩngĩ njoke harĩ kĩũria, jeshi ya Kenya ũguo ĩtũmĩtwo tũgĩthiĩ page 2 rĩ, koguo tũmatũmĩte makarute wĩra ũcio rĩ, nĩ mahotometie thũ icio, nĩ macihũrĩte igacoka marima. Kũringana na ũmwe wa andũ arĩa makoragwo marũgamĩrĩire maũndũ ma mbara wĩtagwo Major General Jeff Nyaga, Arauga atĩrĩrĩ, the most honorable thing for a soldier is to serve his country in defense of its sovereignty and territorial integrity. We cokera gĩthũngũ kĩu. No nĩ ũgũtaũra thikũ cirĩ kĩranyuma ta kĩrĩa. Ndiaigua ta gĩthũkũ. Ta Senator Coons. The most honorable thing for a soldier is to serve his country. Ũndũ ũrĩa mwega na wa kĩhoto na wa bata mũno harĩ mũmbirarũ nĩ gũtungatĩra bũrũri wake. In defense of its sovereignty and territorial integrity. Harĩ kũgitĩra bũrũri ũcio ũhoro-inĩ wĩgemaine na mĩhaka yaguo kuma kũrĩ thũ na wĩyathi waguo. Koguo tũtige kũrora atĩrĩrĩ, ona andũ a security amwe nĩ maroiga tondũ mbara rĩ, mbara tũrerwo atĩrĩrĩ, ndore handũ hangĩ nguonete haha, mbara tũrerwo ona nĩ kĩũria kĩroria, what constitutes victory over winning the war? Ehe. Mbara gũcinda rĩ, nĩ kũraga thũ kana nginya nĩ kũhotomia mĩbango ya thũ ĩyo matukũ maroka? Ngwĩciria nĩ kũhota. Niĩ ndirĩ mũmbirarũ, no ngĩrora na ritho rĩa wandĩki rĩ, no ngona ũhoro wa kũhotomia mĩbango ĩyo ndĩgakinyanĩre, ũcio nĩ ũtorania mũnene. Nĩguo nĩguo. Nĩ twĩrĩga kũhithũkĩrwo nĩ andũ aya kũrĩa kũndũ kũretwo Ramu. Nĩ maguthũkaga ũguo ũkaigua nĩ magera ngero. No andũ a kũu Ramu mathi kũhoywo ũhoro rĩ, nĩgetha intelligence ĩmenye gũgũtũmanwo atĩa rĩ, makiraga ki. Makiraga ki. Ũguo makahotomia ũhoro wa mbirarũ citũ kũng'ethanĩra na thũ. Is there a political angle? Icio nĩ ciũria ireyũrio. Hena ũteti. Kwaya gũkorwo hena ũteti wa mũthemba mũna. Andũ meragwo mũkireki. Underlying land issues. Ũhoro wa mĩgũnda ĩno. Kũrĩa Lamu. Andũ mahũrwo mathame nĩgetha mĩgũnda ĩkoywo. Na mĩgũnda ĩyo nĩ andũ magũrire ti kũheo. Kenya ndũngĩheo kĩndũ nĩ mũndũ. Andũ nĩ thithino yao. Magacaria indo makaikĩra indo mĩgũnda-inĩ. Or someone trying to send a message. Ndũmĩrĩri ĩgakorwo ĩratũmwo hihi twaya gũkorwo na titoi. Nĩguo ndĩrona ta ũthiũ tegũthiĩte kuga. Kwaya gũkorwo na ti itoi. Ciraruta wĩra ũyũ. Rĩu ũngĩgĩthiĩ page 4 anga rĩrĩ, nĩguo nĩho ũgũkora itoi ihũthĩraga atumia. Ehe. Atumia aya a itoi rĩ, mahũthĩkaga thĩinĩ wa bũrũri wa Cumarĩ na bũrũri wĩtagwo Syria. Gwĩka atĩa? Tondũ kũu nĩkuo itoi ciumaga thĩinĩ wa thĩ. Itoi thĩinĩ wa thĩ ciumaga Cumarĩ na Syria. Kũu nĩkuo ciĩthegeagĩra igatũmwo gũthiĩ kũgera ngero. Akao rĩ, na mũnjĩtĩkĩre ũthĩre kĩo kĩu tondũ nĩ gĩkũyũ rĩ. Ona ndũrĩ handũ ũhĩtĩtie. Akaitoi rĩ, mahũthĩkaga gwĩka atĩa ũngĩrora harĩa igũrũ? To act as harĩa haha ũguo. To act as terrorist organization nĩho, ithe tiho? Nĩho hau. Terrorist organizations in Somalia and Syria are recruiting women to act as spies, propagandists, recruiters, and fighters. Taurĩra maitũ spy no. Spy rĩ, nĩ mũgacerũ, nĩ mũthigani. Propagandist no. Propagandist rĩ, nake nĩ mũheani wa ndeto irongoreirie wĩkinaĩ. Recruiter nĩ kuga nĩ gũcaria andũ a gũtonyia nĩgetha mamarutĩre wĩra ũyũ wa gĩko. And fighters. Na aya nao nĩ warũi, ũguo wahota gũtũngĩcemania na mũtumia wĩcirĩte nĩ mũtumia nĩ mũrũi mbara. Na gũkũ twanamona ta rĩu haha Dusit hakĩgũthwo rĩ, he mũtumia wa gĩtoi gĩetagwo Alisalim Gĩcunge. Nĩngũmũmenya. Na rĩtwa rĩngĩ mũndũ ũcio etagwo Faruk. Mũketagwo Violet Kĩmunto Omuoyo. Kana Khadija Mahamud. Nĩ ahũthĩkire. Nĩwe wahũthĩkire mũno gũgĩgakinyanĩra ũhoro ũyũ wĩgiĩ nĩ ũhoro wa gũthiganĩra Dusit harĩa Riverside. Gĩtoi kĩngĩ gĩgwĩtwo Yogan Wafula rĩ, kĩarĩ na mũtumia wetagwo Dorcas Ndũmbũrũ. Ndũmbũrũ rĩ, ananyita itemi gũtũnyarira. Shamim Wanjirũ Hussein arĩ mũtumia wa mũndũ wetagwo Eric Oganda. Nĩguo ni Al Shabab operative. Nona mahũthĩraga atumia gũtũmenya tondũ Hena ũhũthũ wona mũtumia wage kuona mbara na wage kuona gĩtoi. Na mokaga mehumbĩte mwĩhumbĩre ũcio mũrona hau. Kaingĩ ũhumbĩraga ũgatigio ritho. Atumia aya atatũ rĩ me igoti-inĩ kũrĩa Mombasa magĩthitangĩrwo rĩrĩ harboring terrorists. Ũhoro wa kũigana gũikarania na itoi. Gĩtoi nĩ gĩkuma Cumarĩ gĩũke kĩhikie Mũkenya. Gĩtoi nĩ gĩkuma Syria na gĩũke kĩhikie atumia aya. Gĩikarage gũkũ gĩgĩthigana ũrĩa tũkũgerwo ngero. Imagine. Ũngĩrora page 5 tũrakĩrwo rĩu ngero icio igeretwo rĩ ihutĩtie mũno. Ngero icio igeretwo ihutĩtie we mũraiya na mũndũ wa security. Tondũ mũndũ wa security githĩ tuoe harĩa mũhari-inĩ wa mbere kũrũa. Nĩwe ũrarũa harĩa, nĩwe tũigĩte harĩa mbere. Jeshi citũ cianoragwo. Nĩwe irorĩma. Borithi manoragwo. Nĩguo. Manatihio, manonjio. Raia nao yaneka atĩa? Onao yanakorwo thĩna-inĩ ũcio, ona tũkĩkĩririkana ũhoro wa kũndũ gũgwĩtwo Westgate ciana citũ ũrĩa cioragirwo makĩria ma 148. Kũrĩa University ya Garissa kũragirwo arutwo makĩria ma 147. Haya, Westgate nĩ wahutia, Dusit nĩ wamĩhutia. Jeshi o enyewe manona ruo. Nĩguo ni mathiĩ mbara. No kĩũria nĩ rĩrĩ, itoi ici ĩ no irathiĩ na mbere na gũtũbangĩra. Mbeca tũigĩtĩrĩire 52 billion nĩgetha tũtigĩrĩre itoi ici tinakinyanĩria matanya macio. Hau mwena ndĩrona minister wa ũgitĩri wa maũndũ ma mbirarũ Eden Duale akĩaria akoiga we are ready to withdraw troops from Eastern DRC. Atĩ nĩ twĩharĩirie na tũrĩ tayarĩ kweheria mbirarũ citũ kuma mwena wa irathĩro rĩa DRC. Na nĩ hĩndĩ tũrathire andũ aya no hĩndĩ twamatũma ĩ ũguo woiga, na twahũthĩra bilioni 4 na milioni 500 na twatũma maabithaa makĩria ma 1,000 na twamatũma bũrũri mũtongu ma wĩ indo nyingĩ mũno. Ũtonga wa na gũkũ thĩ nĩ mũingĩ. Nĩragwo thĩinĩ wa nda ya bũrũri ũcio rĩ ũiyũire itonga wa mahiga ma goro. Moka nakĩ kana megũka nakĩ tondũ nĩ megũcoka mũciĩ. Mũndũ ũgwĩtwo minister wa mbirarũ rĩ na ũrangĩri wa bũrũri ũyũ rĩ Eden Duale nĩwe ũheanĩte ũhoro ũcio wa kuga nĩ maroka. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba ekũria kĩũria kĩega mũno. Gathoni wa Mũcomba rĩ also sought to know the benefits of the deployment to Kenya and to the individual officers. Atĩ nĩ moguni marĩkũ mekuonekana kũrĩ Mũkenya kũrĩ bũrũri na mũmbirarũ we mwene. Agunĩka nake na gũtũmwo Kongo. Na nĩ wega kũragia ciũria. Ciũria nĩ njega. Nĩ iteithagia kũmenya. Page 6. Andũ a Azimio marerwo atĩrĩrĩ, mwambe meherie mũkana wa atĩ nĩ megũcoka bara. Minister Kindiki ararĩ kũrĩa Nyĩrĩ na rauga thirikari ndĩngĩikara thĩ ĩrorera bũrũri ũkĩgĩa ngahĩha. Ngahĩha no nginya ihũranwo nacio piũ mũndũ ũgwĩtwo Wangari. Na tũgetĩkania na ũhoro ũcio. Araugire thirikari ndĩngĩcũthĩrĩria thigari ikĩhũrwo na mahiga nĩ andũ, ngari cia borithi igĩcinagwo, na indo cia thirikari igĩthũkangagio nĩ andũ mararũrũngana. Ũguo tondũ ũmũthĩ kwĩ mĩario ĩrambia rĩ kũrĩa Bomas ĩrĩ Raila Odinga nĩ arĩga kuga atĩrĩrĩ, mĩario ĩno ĩngĩthinĩkana rĩ nĩ gũgũcokwo bara. Arerwo ndũkagerie kuga atĩ nĩ ũgũcoka bara tondũ tũtingĩkwĩrorera ningĩ ũcoke bara. Raila Odinga wĩtĩkĩre moimĩrĩra marĩa mekuma Bomas. Ũrĩa gũgũcirwo Bomas rĩ, ũrĩa gũkũiguithanĩrio nĩ timu icio rĩ, etĩkĩre. Nĩguo ni ta twĩre Kenya Kwanza ĩna ũnau. Kenya Kwanza rĩ matigĩtongoretio nĩ mũtongoria wa rĩngĩ kũrĩa mbunge Kimani wa Ichung'wa. Magacoka magakorwo mena mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge ya Senate. Nake nĩ Aaron Cherogei. Cheruiyot. Senator wa Kericho. Na magakorwo ningĩ marũgamĩrĩirwo kuo nĩ governor wa Embu Cecily Mbarire. Na mũbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kũrĩa Bungoma County Catherine Wabilianga. Na mũmbunge wa bunge ya Afrika ya irathĩro nĩwe Hassan Omar. Azimio nao rĩ, matũmĩte mĩario-inĩ ĩno ĩranjia ũmũthĩ kũrĩa Bomas? Matũmĩte mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, na mũtongoria wa kĩama kĩa DAP-K nĩwe Eugene Wamalwa, na mũtongoria wa arĩa nini kũrĩa bunge ya bũrũri, icirĩro rĩa bũrũri, ũgwĩtwo Opiyo Wandayi, na seneta wa kũrĩa gũgwĩtwo Nyamira Okong'o Omogeni, ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Malindi ũgwĩtwo Amina Munyanzi. He kĩũria ndeyũria. Haha Kalonzo atũmwo rĩ, Kalonzo Musyoka mheshimiwa rĩ, kwaga gũtũmwo Martha Karua, Mwangi wa Iria, Jeremiah Kioni, Wycliffe Oparanya, tũrerwo atĩa? Nĩ kaũndũ karĩkũ we wĩ ta mwandĩki ũrona kana ũngĩciria Azimio hĩndĩ ĩrĩa ĩratũma Kalonzo Musyoka mĩario-inĩ ĩno? Ũngĩrora rĩ haha rĩ, na ritho rĩa gĩũteti rĩ, nĩ ũkuona Kalonzo Musyoka rĩ, maita marĩa maingĩ rĩ, nĩ augaga niĩ nĩ ndĩrenda kuoya matamu Raila Amolo Odinga angĩtuĩka nĩ eherera ũteti. Na tondũ nĩ ũgũkĩririkana ũrĩa matindĩkanĩte na Raila Amolo Odinga rĩ, nĩkĩo ekwatũmwo athiĩ akarũgamĩrĩre. Njoke ndenderie hanini njuge atĩrĩrĩ, anakorwo mĩario-inĩ ĩno ya ũiguithanio mabũrũri-inĩ ma nanja, ya kwaga gũkorwo nĩ mũcamo ũcio ũgũcario mĩario-inĩ ĩyo maũndũ-inĩ ma kĩmabũrũri. Tondũ nĩ tũgũkĩririkana na mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karũa rĩ, nake nĩo matũmire mbara ĩkahorera gũkũ hĩndĩ ya mwaka wa 2007 rĩrĩa twendete gwĩcina na kwĩyananga na kwĩninĩra bũrũri. Nĩ ngũririkana hĩndĩ ya Kofi Annan okire. Haha ũguo Serena. Aya, Kalonzo Musyoka rĩ, nĩ international diplomat, nĩ mũiguithania wa kũndũ kwĩ ngũĩ. Ona nĩ tũmũtũmĩte kũndũ gũgwĩtwo Cumarĩ, nĩ anyitire itemi inene mũno, na nĩ anyitire itemi rĩngĩ inene mũno ũhoro wa ũiguithanio wa bũrũri wa Sudan ya mũhuro. Ũguo hau rĩ, tũtirabatara mũndũ ũngĩ kuma nja. Nĩ mũiganu. Nĩguo ni nĩ akinyanĩirie ikĩro icio. Nĩ akinyanĩirie tondũ nĩ international diplomat. Na nĩho ndaigua Musalia Mudavadi akiuga atĩrĩrĩ, mathĩna marĩa twĩ namo rĩ, ti magũka kwarĩrĩrio nĩ ageni, nĩ mũgeni. Mau nĩ maũndũ maitũ. Nĩ ta ũrĩa tũngĩburugana kũrĩa rĩndiũ-inĩ. Tũtirabatara atĩ twĩte andũ a kuma na kũrĩa marendio marĩa mangĩ. No tũiguithanie ithuĩ, no tũhote kũiguithania tondũ tũrĩ na ũgĩ ũcio, na tũkĩhoke wona magĩikara thĩ kwaria rĩ, nĩ mekwaranĩria ta andũ a bũrũri ũmwe, brothers na sisters, masolve maũndũ maya. Amuona bũrũri ũyũ rĩ, ũngĩharagana rĩ, ndũraharagana tondũ twĩna kabũrũri kangĩ tũngĩthiĩ. Aca. Ona he mũndũ ũraugĩte atĩrĩrĩ, ona ũrĩa wĩna tũindo mbeca ici itaragwo, bũrũri ũyũ ũngĩharagana athiĩ nja ya bũrũri ũyũ agaikare rĩ, gũtihana ta ũikarĩte kwanyu. Nĩguo, nĩguo. Ũguo rĩ, nĩ kaba tũiguithanĩtie. Ĩndĩ nĩ tũkũririkana atĩ ona hĩndĩ ĩyo tweyanangaga 2007 rĩ, nĩ tuonire andũ makĩguthũka gũkũ. Ũtwĩra, hii, horerai. Hii, nĩkĩ? Andũ aingĩ. Ũguo ithuĩ rĩ, twae gũkorwo twĩ kanyamũ tũkoragwo nako thĩinĩ wa thĩ. Andũ a nanja monaga atĩrĩrĩ, ai, inyuĩ mũtigagere gacĩra kau. Nĩ tũgitagĩrwo mũno. Kaũndũ kau nĩ ũgũkaigua ona twathi ngathĩti ya The Standard, tondũ hena guoko kwa Amerika gũtindĩka President William Ruto na Raila marie. Marie maikare thĩ. Amu kwaria nĩ kwendana, kwaria ti gũtua cira. Thengiũ nĩ wa cira. Page 7 harĩa kĩanda rĩ, kwĩna mũcemanio mũnene mũno ũranjĩrĩria rũciũ wa devolution kũrĩa Eldoret. Eldoret nĩ county ya Uasin Gishu. Eldoret ĩtagwo City of Champions. Nĩ ũndũ wa andũ manateng'era kũu mahenya we. Makahotera bũrũri ũyũ mindira nyingĩ. Mũcemanio ũcio wanjia rũciũ wa ngarĩrĩ, ũgũthiĩ kiumia gĩkĩ gĩothe nginya mũthenya wa Friday, na gũtanyĩtwo delegates 10,000 nĩo megũkorwo makĩingĩra kũu kuma gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Ĩĩ, rĩu kũu nĩ njũĩ mĩkawa nĩ mĩiyũru. Ndũngiuma haha atĩ rĩu ũthiĩ ũkabuke mũkawa. President William Ruto nĩ atanyĩtwo kũhingũra mũcemanio ũcio mũthenya wa oke, nĩ Wednesday. Nake prime minister wa tene wa bũrũri wa Ngeretha Tony Blair nĩ amwe a ageni arĩa matanyĩtwo gĩtĩo. Kũringana na programu ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ Council of Governors, Raila Odinga wa Azimio nĩ akaria mũcemanio-inĩ ũcio mũthenya wa Thursday. Nake Deputy President Rigathi wa Gachagua nĩwe ũkahinga mũcemanio mũthenya wa Friday. Speaker erĩ a bunge nĩ makarĩria kĩgomano gĩkĩ. Speaker ya ma, ĩno nao Speaker wa Senate rĩ etagwo Amason Kingi. Speaker wa icirĩro rĩa bũrũri rĩ etagwo Papa wa Roma. Wa wa ndĩrenda kũruta rĩtwa rĩa gatagatĩ rĩake, egwĩtwo rĩrĩ Speaker Moses Masika Wetangula. Nĩ makaria o hamwe na mũcirithania mũnene Martha Koome. Governor wa kũndũ gũkũ kaunti ya ĩrĩa ya Eldoret ĩtagwo Uasin Gishu. Nĩguo. By the way, taũni ĩna rĩtwa inene gũkĩra kaunti. Ĩĩ. Kaba ona kũngĩ ĩtagwo Eldoret. Nĩngetirwo nĩngetanio na kĩrĩa. Tondũ ũngĩũria mũndũ Eldoret ĩkũ rĩ, no arigwo ĩ Uasin Gishu kaunti. Na ihenya. Taũni Eldoret ĩna rĩtwa inene gũkĩra kaunti. Rĩu rĩ, Gavana wakuo Jonathan B aroiga atĩa mũthuri ũcio? Arera andũ atĩrĩrĩ, makorwo nĩ meharĩirie kũnyita ũgeni. Ũkai, nĩ tũmũnyitĩte ũgeni bũrũri ũyũ witũ mwega, na nĩ tũkũmuonia maũndũ maingĩ megemaine na ũhoro nĩ mĩeke ya wonjoria gũkũ. No mũcemanio ũyũ rĩ, wĩna gathĩna kamwe. Kũrĩ aciari metirio mbeca ciana cio itwarwo rũraya igathome, na aciari acio marauga atĩrĩ, no mekũharaganio mũcemanio. Na nĩ maikarĩte, nĩ matindĩkĩte rĩu hakuhĩ ciumia igĩrĩ makĩaria, na tene mararagia mena kũrĩa thĩ, rĩu nĩ mokĩte mũno. Ona harĩ mũirĩtu ũgũcira mũno ũretwo Masita Rus. Ũcio nake egũkorwo arĩ njorua ĩ. Ũcio nĩ njorua. Amang'etheire akĩmera atĩrĩrĩ, rekei ndĩmwĩre tondũ mũtimenyerete mbia citũ nĩ mũgũtũne. Kwanja arakarĩtio nĩ kĩrĩa kĩatũmire arakare mũno rĩ, nĩo gũcererwo mũcemanio. Magĩcererwo marĩ moke rũcinĩ maũka hwaĩ-inĩ. Augire guka, nĩguo? Guka atindĩte hau atarĩ ararĩ ona kĩ. Na ndendawa. Etereire, akĩũria gavana gavana B, Bororot. Bororot nĩ mũnini wa gavana. Na akĩũria Senator Mandago. He ndawa muĩ ĩnyuagwo nĩ mũndũ na thĩna wa gwĩciria. Matiahotire kũgwa nĩ moĩ. Mwarĩ gue kũ? Nja ya bũrũri. Twathomaga nake. Ona ũngĩ. Nake arĩ nja ya bũrũri twathomaga nake. Niĩ nyendagio ũcũrũ. Na ngaruga tũmandathi. Ta twĩre atĩrĩ, mũirĩtu ũcio akũmatindĩka ĩ. Ndakwĩra amatindĩkire, ona kĩrĩa arĩkirie na kĩaugire atĩrĩrĩ, rekei ndĩmwĩre, ona mũngĩenda kũnina rĩu niĩ rĩ, no mũnine, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ngĩtigĩtie ĩ, amuona ngũkorwo ti niĩ mwene ndeyũraga. We! Acirire mũno. Niĩ korwo nĩ ndĩ thukuru ya ũtongoria rĩ, kana kĩama gĩa ũteti rĩ, mũirĩtu ũcio no ndĩmwĩte. Ona kĩndũ kĩrĩa aratũmire na ngĩkena mũno tondũ Inoro TV nĩ matũreheire rĩ, nĩ mwana wa kairĩtu. One atĩrĩrĩ, to nginya ũkorwo ũthurĩtwo ũgĩetha kĩhoto. Nĩguo. Na to ũguo tu, mũirĩtu ũcio ararũgamĩrĩire maũndũ ma rĩrĩ ma mbeũ njĩthĩ, atĩ indo rĩ itionagwo nĩ gũikara thĩ, nĩ ume ũgacere. Ĩno nĩ athomete akarĩkia digiri. Nĩ akĩthomeire Kabarak University. Arenda gũthiĩ na nja akongerere gĩthomo. Macoka maruta hakuhĩ 900,000 ciarĩo. Ndakwĩra nĩ iraga. Ena ruo mũirĩtu ũcio. Nĩ iraga. Na rũgano rũu rĩ, rwĩna gathĩna mũno tondũ ngwĩre tugaga nĩ kũnokoreria rĩ. No ĩkorwo nĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Andũ acio othe marahutio nĩ gĩthogothogo kĩu rĩ, nĩ mangĩtigĩte wĩra wa mũingĩ. Nĩguo. Tondũ ũngĩthoma thoma rũgano rũu kana ũrũtuĩre tuĩrie rĩ, nginya arĩa mathiĩte, tondũ nĩ kũrĩ mathire, maikaraga thĩna-inĩ makĩenda kũingatwo nĩ ma university macio tondũ matirĩhĩirwo. Tuthiĩ page 17. Rĩu makiugĩte mũcemanio ũcio wa devolution no mageka maandamano. Page 17 tuthiĩ Murang'a County. Muasco rĩ, wanaigua Muasco? Ĩĩ, nĩ ũhoro wa maĩ hau ũkũigua Muasco. Kambuni ya maĩ kũrĩa Murang'a ĩtagwo Muasco ĩrera county government ya Murang'a atĩrĩrĩ, tũrĩhe ithirĩ witũ. Na nĩ ndona haha kamĩtĩ ya Senate nĩ ĩrathire governor wa Murang'a aheane mũbango thikũ 7 itanathira wa ũrĩa ekũrĩha kambuni ya Muasco thirĩ wa ciringi mirioni 76. Murang'a County ĩna thirĩ wa Muasco wa mirioni 76. Nĩcio marenda marĩhwo. Na mbeca icio rĩ, nĩ kuongerereka ciongerereka, tondũ twĩ December ya 2020 rĩ, ciarĩ mirioni 60. Rĩu nĩ wona ũmũthĩ ũyũ ciongerekete mirioni 11. Nĩguo ni kuma Januari ya mwaka ũyũ rĩ, ciongerekete na ciringi mirioni 5, kũringana na managing director wa Muasco, engineer Daniel Ng'ang'a. Nĩ mũndũ ngũmenya. Daniel Ng'ang'a nĩ andĩkĩire county marũa akamera mũtitũrĩhe thirĩ witũ. Ĩĩ, ta rĩu nĩũĩ nĩ amena thirĩ mũnene wa maĩ Murang'a? Murang'a Hospital. Thibitarĩ. Thibitarĩ ya Murang'a, thibitarĩ ĩrĩa nene Murang'a kwa Joshua, nĩyo ĩrĩa ĩna thirĩ mũnene mũno wa maĩ wa ciringi mirioni 47. Ta njĩra, mũkĩnyua maĩ ma mirioni 47 rĩ, ĩyo ti ndemu ng'ima? Nĩcio nĩ macio nĩ maĩ maingĩ, nĩ maĩ maingĩ. Mbirũ ya maĩ ya ciringi mirioni 47. Nĩ maĩ maingĩ mũno. Na mũkĩhũthĩra maĩ macio rĩ, tondũ matikĩhũthagĩrwo magacoka rĩ, mahũthagĩrwo mathire rĩ, wagĩte kũrĩha kambuni ĩyo ya maĩ ona ĩna hinya atĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra. Haya, town management, ũhoro wa taũni rĩ, ũnyuĩte maĩ ma mirioni 8. Wabici ya gavana rĩ, ĩnyuĩte maĩ ma mirioni 2. Iria matarĩhĩte. Iria matarĩhĩte. No gavana Kang'ata rĩ, tondũ nĩ mũndũ ũrona haraihu mũno rĩ, araugire atĩrĩrĩ, niĩ no hotire kũmũrĩha ciringi mirioni 10 mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ. Thĩinĩ wa bajeti ĩrĩa tũrabanga rĩ, niĩ no ndĩmũneire mirioni cigana? 10. 10 icio nĩ ngũhota. Ũndũ ndikĩmũnekĩre itarĩ. Ĩ nake ndagĩtarĩ Kang'ata aramerire mweri ũyũ ũngĩ wa 9 niĩ nĩ ngamũne mirioni 10. Na mũndũ ũgwĩtwo Oredama rĩ, seneta wa Narok rĩ, nĩ aroria akauga atĩ ndĩraigua ngĩũria ciũria atĩrĩrĩ, kaunti ĩngĩkorwo ĩkĩaga kũrĩha thirĩ ũyũ ũgakinya hau ihinda rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ? Ndarona. We ndarona gĩtũmi. Arauga atĩrĩrĩ, mirioni icio 10 gavana ũguo kũneana rĩ, is a drop in the ocean. Nĩ itata iria-inĩ. Ndakwĩra. Nĩ itata ndiandikũ. Atĩ tu nĩ tu you will cripple your own company. Moga kũrĩha Muasco rĩ, nĩ gũthira ĩgũthira. Na ĩngĩthira rĩ, then ũtungata ũcio naguo nĩ ũkũmũnyihĩra. Muasco anjĩrĩirio mwaka wa 2006, ũngĩrora harĩa Nĩ ndahona haha. Akĩrwo wĩra wake nĩ ũrĩkũ? Akĩrwo ũhoro wake nĩ ũhoro-inĩ wĩgemaine na kũheana ũtungata wa maĩ na sewage. Gũtheria. Nĩ ũhoro wa ũtheru. Maĩ ma gĩko monekane kũrĩa maragera. Akĩrwo atherie Murang'a taũni na ahe maĩ Murang'a taũni na matũra marĩa marigicĩirie. Ta Mbiri na kũndũ gũgwĩtwo Kĩharũ na Mũgoiri. Na rĩu andũ arĩa maraheo ũtungata ũyũ rĩ, maroneka tarĩ gĩcunjĩ 75,000. Kwĩna connection 20,000. No andũ arĩa manyuaga maĩ rĩ, nĩ 16,679. He kĩũria ndaigua kĩoka meciria-inĩ, kana andũ aya matirĩhaga maĩ? Andũ a Murang'a tokorwo matirĩhaga maĩ, eke makwandĩkĩre maya gũkorwo matirĩhaga maĩ, makuithie ningĩ thirikari. Ndagĩtarĩ Kang'ata Mũrigo. Ta twĩrei atĩrĩrĩ, andũ a Murang'a, tondũ county government ya Murang'a ĩna thirĩ wa Muasco wa ciringi mirioni 76 rĩ, nĩ inyuĩ mũtarĩhaga maĩ? Na nĩ mũkĩnyuire. Na nĩ mũnyuire maĩ. Andũ a Kĩharũ, andũ a Mũgoiri, andũ a Mbiri, nĩ inyuĩ mũnyuĩte maĩ na mũtirĩhe. Nginya county ĩkaremwo nĩ kũrĩha Muasco. Kana ti kĩũria kĩega? Nĩ kĩũria kĩega, nĩgetha onake mũrũgamĩrĩri rĩ, ĩ managing director wa kambuni ĩno, onake agĩtaũkĩrwo, tondũ rĩu rĩ, ũngĩona akinyĩte kwarĩria Senate rĩ, ithe ndũkuona hena kĩrĩa? Kwĩna thĩna. Hena thĩna. Engineer Ng'ang'a ena thĩna, nĩkĩo arakaya. Ateithio no erwo atĩrĩrĩ, Ng'ang'a. Na ndĩkayaga ĩtarĩ nũme. Mirioni, harĩ mirioni 76 rĩ, ũkwamba o 10. Mwaka ũyũ. Ũndũ nĩcio ciho. Tũgũcokereria na The Standard. Woe kĩrĩa kĩho. Thengiũ mũno mwĩroreri, tũthiĩ na mbere na kũmuramura tũrĩkie ĩno ya The Standard. Thutha ũcio thiĩ Kĩrĩnyaga, tũgũkorwo na Senator Mheshimiwa Kamau wa Mũrango na Benjamin Wangari twĩ nake studio. Nĩ wageithio nĩ mũthuri ũgwĩtwo George Mbogua. George Mbogua arĩ kũrĩa Seattle, Washington, e majuu e America, na aranjĩra nĩ ndeka wega nĩ gũkũrehe. Ndakwĩrĩga, geithĩka mũthuri mũrata. Nĩ ndageithĩka mũno. Ĩĩ, wĩ karibu sana, nĩ ũmũkenagia. Ah, nĩ ngatho. Nganyiha mũno na nĩ gwĩtĩkĩrĩka. Ĩĩ, akena mũno ũgĩcimuramura. Ĩĩ, ndũĩ twaugaga atĩrĩ, ithuĩ ti ithuĩ twandĩkaga. Twaragia iria ciandĩkĩtwo. Kĩndũ twĩkaga no kũnokoreria. Nĩguo. Karibu sana Njoroge wa Gĩthĩnji. By the way rĩ, e rũtha e diaspora ya Rũngai. Ĩĩ. Rũtha nĩ warĩkia wega. Kũrĩa diaspora rĩ nĩ aronekete agetha ng'ũndũ. Agetha ng'ũndũ. Na gũkũ Ndũĩ Kajiado. nake nĩ oĩ kũigĩrĩra. Ĩĩ, nĩ mũigĩrĩri. Nĩ oĩ kũigĩrĩra. Nĩ mũigĩrĩri woma. Rĩu rĩ, tũkĩaria ũhoro wa Amerika rĩ, kũu George Mbogua rĩ, guoko kwao gwĩ gũkũ Kenya. Amu mũndũ ũgwĩtwo seneta wa kũrĩa Delaware ũgwĩtwo Chris Coons e gũkũ. Na mũthuri ũyũ rĩ, nĩ endete Kenya mũno mũno, tondũ nĩ ndĩmuonangaga. Nĩwe wokire agĩtũma President Uhuru ageithania na Raila, iria rĩu mwĩtaga atĩa? Ngeithi cia gĩcĩcĩng'a. Inanagio handshake. Nĩwe watũmire mũthuri ũyũ Chris Coons rĩ, senator wa Delaware. Mũthuri ũyũ nĩ mũrata wa Raila mĩaka mĩingĩ, ti hĩndĩ mamenyana. Aca. Aca. Na nĩwe ũratindĩka maũndũ. Ona nĩ macemanĩtie. Nĩ macemanangĩtie, ona ira matinda hamwe. Nĩ mũthuri mwendi bũrũri ũyũ witũ ma, na matigenda kuona ngahĩa. Nĩũĩ nĩkĩ? Kenya rĩ, nĩ bũrũri wa bata mũno harĩ Amerika thĩinĩ wa Africa. Gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ithuĩ tũhana tarĩ kĩhingo. One. Ĩĩ. Ndiĩ kana nĩ Isiraeli-inĩ na haha. Isiraeli. Ĩĩ. Ĩĩ, na ndokinjokia o mĩaka, ngũririkana wega mũno 1976 nĩ twamateithĩrĩirie mũno. One. Ĩni. Hĩndĩ Ũhoro wa ĩrĩa- wa mũnyuĩre wa maguta. One. Nĩ rĩrĩa andũ ao manyitĩtwo nĩ mbara ĩno nao matũire nayo ya kĩmerera. Ĩĩ, ona rĩrĩa kwenda Isiraeli manyitĩtwo mĩgwate. Tiguo rĩu Nĩ hĩndĩ wacio. ĩyo, hĩndĩ ya Ndamũragi- mũthuri wĩtagwo Amini. Amini, ĩĩ. Dada. Na makĩũraga Yoni Netanyahu. Ĩĩ, mũrũ wa Brother nyina na bibi Benjamin, prime minister ũrĩa wĩho rĩu. Ariko acio acio, andũ acio ndĩmendete mũno. Rĩu ngĩhutia Netanyahu ndĩ haha rĩ, no tũhĩtanie. Rĩu rĩ, mũthuri ũyũ Chris Coons ndokĩte ika, okĩte na delegation. Yukeni. Nĩ athũngũ aingĩ mokĩte gũkũ ĩ, na aingĩ mũno, na mokĩte rĩrĩ athũngũ aya, na ndiũĩ nĩkĩ tũkorwo tũcemania. Athũngũ aya mokĩte gũtwĩra nginya ũhoro wa environment, public health na ũhoro wa wonjoria. No ũcio ũngĩ wokĩte ndacemania na minister witũ wa wonjoria. Ĩĩ, by the way, nĩ augire atĩ nĩ agĩa no ti ngiaru wa gũcemania nake na tũtikwenda gũtenderia ndeto ĩyo hau. Reke ikinye hau, na ona ndigũtheka. Ona nĩ ũru. Ĩĩ. Rĩu Chris Coons rĩ, mokĩte athũngũ aingĩ mũno gũteithia maũndũ maya, tondũ bũrũri wa Kenya, na mũnyiti ũũ, you are crucial in the world. Nĩ bũrũri gĩtugĩ kĩa bata mũno mũno thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mabũrũri, nĩyo twĩtaga community ya kĩmabũrũri. Ndakwĩra Israeli na haha rũgongo. Nĩguo ni. Na ithuĩ haha tũrĩ, twĩ handũ hega mũno. Ĩĩ, ũngĩkorwo nĩ ũroraga geography nĩ ũmĩoine rĩ, harĩa bũrũri witũ ũigĩtwo nĩ mwathani, ti mũndũ, Nĩ Ngai watũigire ũigĩtwo nĩ haha. mwathani, nĩ handũ hathaka One. na nĩ handũ ha kwĩrirĩrio nĩ andũ aingĩ. Mũheo kũndũ kwega ũũ, mũcoke mũkwanange. Ĩĩ, rĩu inyuĩ ene Ene, inyuĩ nĩ ũndũ wa enyewe. maũndũ ma wĩyendi. Wĩyendi wanyu, ũiru, mwanange kĩndũ kĩega ũũ mũhetwo nĩ Ngai. Atĩ andũ aingĩ matũraga meriragĩria gũkoya gũkorwo nĩo maikaraga gũkũ, ona tũtianakĩona athũngũ mokĩte gũkũ, mũndũ akoiga gũkũ niĩ wakwa mbĩrĩra yakwa ĩ mũciĩ ũrĩkũ? Ĩ Kenya. Thutha wa gũcera. Ĩ. Ndathire Kajiado ma, na andũ acio mateithio na maĩ, bũrũri mũthaka, kũndũ kwega, ũkerirĩria Kenya. Ũnjĩre nĩ kũ kũngĩ thĩinĩ wa thĩ kũhana gũkũ gwitũ? Ithuĩ tũtikoragwo nĩ ing'ũki iũndũ cio ũigua atĩ kĩbura kĩaura, kĩrũhuho kĩaharagania andũ makiri na makiri. Kaĩ ũtaraigua mwaki ũrĩa wanangĩte na ũkoraga andũ kũrĩa Hawaii, America? Ĩ. Mathĩna ta mau ithuĩ tũtikoragwo namo. Ithuĩ mathĩna maitũ atĩ nĩ twagucania kĩthurano. Ona thĩna mũnene twanaigua rĩ, no mwatũka na haha Naivasha ũtakoragwo ũtũcũngĩrĩirie hathara. Rĩu ithuĩ bũrũri ũyũ witũ mũthaka ũguo na mwega ũrĩ riũa rĩa mwathani rĩ, One. na irio kũngĩkinya nĩ twarĩma wega na mbura tuonaga wega rĩ, ai nĩ tũũgitĩre na kĩndũ gĩothe. Nĩguo. Na mumenye kwĩ andũ meriragĩria gũikara gũkũ aingĩ moragia ũrĩa mangĩũka maikarage gũkũ ithuĩ tuume, no tũtikuma kwa hinya wa Ngai. Amuona rĩrĩa mabũrũri ma rũraya magayanaga ngayo njĩthĩ gĩtarũ kĩa Afrika rĩ, hĩ athũngũ moka moire mabũrũri matatũ makĩmatua mao, mangĩenda makorwo me ma mwanya. Na nĩ mabũrũri mau matatũ nĩmo nĩmo Kenya. Kenya. Bũrũri witũ wĩ hau nĩ wa mwanya mũno harĩ o. Ũcio Kenya ũngĩ rĩ nĩ ũgwĩtwo Zimbabwe. Zimbabwe maũtema wega biũ na maikaranga kuo na kũrĩa matarĩ maroima ona rĩu na macironeka ta mangiuma rĩ, nĩ aingĩ biũ rĩ, Afrika ya mũhuro. Wa gatatũ nĩ South Africa. Akĩrĩ guo megangarage kũu nĩ kwao. Ĩndũkuona ũrĩa megangagara kũrĩa ti mao. One ĩona kũndũ gũgwĩtwo Laikipia rĩ, Laikipia mena ng'ũndũ. Na rĩu tũkĩaria cia Laikipia ta thipĩnji tu waigue rĩrĩ, kambuni ĩgwĩtwo gũcokanĩrĩria kĩhoto Kĩhato Farmers and Traders Company Limited nĩ maracemanĩtie mweri 10 mweri ũyũ tũrĩ. Mũcemanio wa oro mwaka wao wa mbere, matiĩrĩga gũcemania mũcemanio wao wa mbere kuma mwaka wa 2006 gũcokanĩrĩria kĩhato. Macemania tondũ rĩrĩ wa ngarĩ witũ he mũgũnda wĩtagwo Surio Ranch. Mũgũnda ũyũ wa Surio Ranch rĩ, nĩ maũgũrĩte, nĩ kwao, nĩ magũrire na magũrire mũgũnda ũcio 1970. 1970. Na matongoririo nĩ njamba ya Mau Mau ĩgwĩtwo John Mwangi Mũjumbe. Ĩno nĩ thutha nĩ ta mĩaka 50 na makĩria. Ĩĩ, niĩ ndiarĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Niĩ ndakorirwo ũndũ ndacuka nĩ ndaikarangĩte ndaikarangĩte ngerorera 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 ndimũ. Niĩ ndarĩ o kĩrĩa rĩu rĩ na mũndũ arĩ mũndũ wa bata acokanĩrĩirie andũ makĩruta ciringi 300,000 hĩndĩ ĩyo 1970 magũre Mbeca mũgũnda nyingĩ. Magũre ĩka 60,000. Reke tuone ĩka ĩmwe kamendagĩrio atĩa 1970. Reke o rĩu o rĩu mũhecimiwa ndagĩka ĩmwe ĩka 60,000 tiguo? Reke tuone o divide na 300,000, tuone ĩka ĩmwe yendagio atĩa hĩndĩ ĩyo 300,000. Ĩka ĩtanagaya ĩno ngiri kĩ twauga ĩkũgaywo atĩa 300,000 300,000 cigũre ĩka 60,000 ũkũgaya atĩa nĩgetha tuone mbia cigana? Nĩ 300,000 ũgaye na 60. Nĩ ĩrakĩrega 300,000 o divide na 60,000, ciringi 5. Ciringi 5 nĩ waumaga ũguo hĩndĩ ĩyo. Mũgũnda? Ĩĩ, naumaga ũguo hĩndĩ ĩyo. Ciringi 5? Ĩĩ. Aya. Ĩĩ. Na nĩkĩ andũ matagũraga ĩka ya mũgũnda 1970 yendagio ciringi 5? Ĩĩ, na ngwĩre atĩrĩrĩ, no ciagaga o ũndũ na ihinda rĩaguo. Makaga ciringi 5 1970? Ti rĩu Kamau, nĩ hĩndĩ ĩyo. Arĩa marĩ kuo? Ĩĩ. Hau ta ũrĩa we ũtarĩ na mirioni. Ndagũtwara haha Kaburu, Kaburu ndũrona mbia. Tamenya ĩ mũthuri ũcio agĩtongoria andũ makĩhotha 300,000 magũre ĩka 60,000 icio cia cũri mwaka wa 70. O rĩrĩ na makĩona Mzee Kenyatta, na Mzee Kenyatta akiuga mũgũnda nĩ wanyu aya. Kũrĩa me kũrĩa Naikuru. O rĩrĩ marĩkia gwĩka ũguo rĩ, Jojo rĩ nĩendaga mũgũnda ũcio. Charles Jojo nĩendaga mũgũnda ũcio, akiuga Mwangi anyitwo. Mũgane. Akĩnyitithia Mwangi Mwangi thĩiniĩ maciedi rĩ, maciedi magĩthiĩ wabici cia gũcokanĩrĩria kĩhato, acio makua maratathi mothe makoni mũgũnda ũcio. Mũthĩni magĩtunywo gĩthaka. Wakiri wake nĩ Ngai. Na ndeto ici rĩu nĩ ciario. This is historical injustice nene mũno, tondũ korwo andũ acio mũgũnda ũcio wao nĩguo matũire naguo rĩ, mbeca iria mangĩ morĩtwo nĩcio kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ mbeca nyingĩ mũno. Rĩu he mũndũ ĩ rĩu mahĩtia mao nao ĩ nĩ magayũkanu. Hena gũcokanĩra kĩhato igĩrĩ. No jaji kũrĩa Nyĩrĩ araugire atĩrĩrĩ, jaji Moya Martin araugire aratambũra timu ĩrĩa ĩratongorio Na marerwo macemanie na meke mũcemanio na ihenya mũno na mathurane. Na marathura Professor John Shoya niwe chairman, Reverend John Njoroge Mathu niwe secretary, Paulo Thige niwe treasurer, na Maina wa Nderitu vice chair. Other officials ni Peter Kiarie niguo vice secretary, Susan Kamau assistant treasurer, na David Gitome organizing secretary. Ngurubu iratongorio nĩ Samuel Mbugua ĩyo igoti-inĩ kũbinga aya. Igoti rĩrateanĩria ihoya rĩa Mbugua yukeni. Koguo gũcokanĩria kĩhoto rĩu nĩ waya maracemanĩtie Kasarani magĩe na ũiguano moe mũgũnda wao ĩka 60,000. Na nĩ mekwendwo nao magĩe na ũgĩ tondũ rĩrĩ kuma 1970 rĩ magĩte na kamweneni ga gũikara hamwe mone mũgũnda wao rĩ, ai nĩ magĩe na ũgĩ magĩe mũgũnda wao. No nĩ waigua no kaĩ mandũ tene manyariragwo ĩ. Yani mwacokanĩrĩra athĩni mwacokanĩrĩra ciringi 5 mũndũ. Na ndĩrakwĩra nĩ gũthithina ciringi 5. Ĩni kaĩ niĩ ngĩanjia kũgũra mũgate waumaga atĩa? Niĩ ngĩgũra. Wagũraga atĩa? Mũgate 10. Nĩ ũgũrĩte mũgate 10? Ngotha ona ngotha kamarĩ ngarĩa mateni tũgathiĩ tũkagũra indo na maitũ. Kaĩ wĩ warĩ? Nduma ũcoke hau tuma ũhoro wa mũgũnda mũgate wa kiumaga kĩrĩa ũtagĩkinyĩte ciringi 2. Tũrĩkie na page 19. Mheshimiwa wa Mũrango nĩokire Nĩokire page 19 rĩ, kaunti ĩno itirĩ ciahota gũcokanĩrĩria mbia itũire ciaraga rũhĩ-inĩ mbeca nĩ national government. Page 19. Page 19. Kaunti itũire ciarĩire national government rũhĩ. Kaunti imwe nĩ ciaremirwo piũ nĩ kũngania mbia ciacio. Hatirĩ kĩndũ irehaga metha-inĩ. Bũrũri ũyũ kwĩ andũ matũire makuĩtwo nĩ arĩa angĩ. Nĩ ũira ũrĩma ũcio nĩ ũira ũrĩma. Rĩu rĩ kaunti nĩ iragĩthiĩ igĩethaga njĩra cia ũrĩa ingĩongerera mbeca. Mũcemanio ũranjia rũciũ na nĩ marathiĩ makĩrora tũgwĩka atĩa nĩgetha tuongerere kĩrĩa tũnganagia. Kaunti ya Nyandarua yĩia wakwa Wangarĩ ĩroiga atĩrĩrĩ, wathiĩ Nyandarua ũgũre mahiũ ũkĩmakĩria mũhaka nĩ ũrĩmarĩhagĩra. Ndauma na kanyau. Wagũra nyau, mbũkũ, mbũri, ng'ombe, ngui na bunda. Na bunda. Nyamũ iria tũikaraga nacio. Ngũkũ ndĩrona ona ngũkũ nĩ ciringi 10. Ĩĩ. Ngũkũ kũruta Nyandarua ũtware Naikuru ũkũrĩha ciringi 10 ngũkũ ĩmwe. Kana wathi kũrĩa. Kana wathi kũiga nĩ ũkũmĩrĩhĩra. Ũngĩthiĩ Nyandarua ũgume na mbũri na ũramĩrehe Kiambu kwa Njoroge. Wakinya harĩa soko Mujinga tũrĩkoragwo hau. Mbũri ĩyo tũnengere mbia ciayo. Ndakira nĩ rĩ ĩka tũkũninwo nĩ magoti. Ĩka tũrĩ gũthiĩ ũguo ũguo mũndũ akagwa nĩ magoti. Angĩkorwo no na mboga. Mboga ĩmwe rĩrĩhagĩrwo thumuni. Ĩno nĩ kabici ngugaga nĩ nguru. Nĩ ũrĩa ĩcoretwo. Nĩ mboga citũ. Mboga ĩkiuma gwitũ ĩmwe rĩrĩhagĩrwo thumuni. Nĩ mwatonga. Angĩkorwo nĩ mwatonga. Na nĩ mũrĩ ngamĩra? Ngamĩra ithuĩ tũtirĩ. Rĩu nĩ kaunti ĩngĩ ĩyo. O nĩ kaunti ĩngĩ. Rĩu kaunti cia ngamĩra nacio irauga atĩrĩrĩ, ng'ombe rĩrĩhagĩrwo 150 na ngamĩra. Twĩ hamwe? Haya. Maũndũ maya ti marĩ kuo. Nĩ harĩa matarĩ ma implementwo. No nginya tũ tax kĩrĩa twendagia. Ona nyeni kĩoho kĩa nyeni nĩ tũrĩ taxaga. Atĩrĩrĩ. Andũ mataxi kĩrĩa kiumaga kwao. Ni kaĩ katũrokire kĩmera kĩrĩkũ gĩkĩ? Kĩa magoti. Nona ngũrwe. Ũngĩthiĩ ũgũre ngũrwe ũkiuma nayo ũguo mũhaka-inĩ ngũrwe ũrĩrĩhagĩra 100. 100 rĩmwe. Rĩu tũhana mũthanga. Twĩ kĩmera kĩa magoti. Twĩ kĩmera kĩa magoti. Ĩni tondũ rĩrĩ mũndũ ũrĩa akoragwo kwĩ mũthanga rĩ arĩaga mũthanga. Na nĩ wega. Ĩtiguo? Mũndũ ũrĩa akoragwo kwĩ iria rĩ arĩaga iria. Nĩguo. Mũndũ ũrĩa akoragwo gwĩ kahũa rĩ arĩaga kahũa. Ĩ mũndũ ũrĩa akoragwo kwĩ waru arĩaga waru. Ĩ ũrĩa akoragwo nĩ iria. Nĩ iria. Rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ. Ĩ ũria. Na nĩ kwĩyũria ndĩreyũria. Ũguo ingĩruta kũndũ nĩ kũ mũndũ ahĩtũkaga kaunti ta 3 ũngĩtua. Ta rĩu tuge Nyĩrĩ. Ume Nyĩrĩ ũke kũ? Murang'a. Ũthiĩ Kajiado. Ũthiĩ Kajiado. Tuge ũrauma Nyĩrĩ ũthiĩ Kajiado. Ũkũhĩtũka Kĩrĩnyaga. Ũrĩhe igoti kwa Mũrango. Ũrĩhe igoti. Ũke Murang'a. Ũrĩhe igoti. Kwa Nyũtũ. Ũke na Kiambu ũrĩhe igoti. Ũrĩhe igoti kwa Matangi. Ũke Nairobi ũrĩhe igoti gwa Sakaja. Ũcoke rĩu ndwakĩingĩra kaunti ya Kwa ũrĩhe Kajiado iku. na kuo ũrĩhe igoti, ũkũrĩha maita 5. Ah, ndona ta tũtegũtũra. Thiĩ na wega. Atĩrĩrĩ. Na thengiũ nĩ gũka. Nĩ wageithio mũno nĩ mũthuri ũgwĩtwo rĩrĩ. Ithe wa Njeri Mago. Nĩ ndageithĩka ithe wa Njeri Mago. Ekũrĩa kũrĩa gwĩtagwo Vaticana. Yes. Nĩ auga na nĩ aranjĩrire ngũgeithie mũno ũcio kwa na njĩra nguhĩ. Nĩ anjĩte atĩ Nĩndageithĩka. nĩ wanjĩtĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rũcinĩ akĩnjeterera akĩnjaga. Rĩu tũmwĩre atĩ nĩ ndiũkire ũmũthĩ. Nĩũkire ũmũthĩ. Na nĩkĩo ndĩkĩrĩ gũkũ kiumia kĩgima kana? Ĩĩ nĩ wiki ng'ima, contract yaku nĩ ya thikũ 5 ũmũthĩ nginya Friday. Ũgĩũkage ũguo ũrokage ũguo waroka. Mũramure magathĩti maya. Kiumia kĩrĩa kĩngĩ rĩ, twarĩkia gĩkĩ naniĩ thiĩ rũtha ciumia 2 Njoroge wa Gĩthĩnji acoke. Then njoke njũke rĩu thutha wa ciumia 2 rĩu tũtindĩke hamwe nake. Yes. Arĩa othe matũma ndũmĩrĩri no marũgamĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Warispa aroiga atĩrĩrĩ, aikarĩte Kangemi mĩaka 26 no rĩu egũcoka gwĩtwo Warispa wa Maragwa Ridge. Asante sana. Ndigĩra karamu gakwa na nĩ wona he ũndũ ndetĩkia ma mũgũnda ndũteaga. Angĩkorwo 1970 ĩka yendagio ciringi 5 na ũmũthĩ nĩ 100,000. Ndetigĩra mĩgũnda. Nĩ tũigĩrĩre. Tũigĩrĩre. Thengiũ mũno. Mheshimiwa woka. Na mheshimiwa woka rĩ, ũmũgeithie mũno ĩ. No mũrie ũhoro wa one man one shilling wathire kũ? Nĩ ngũmũria, ambe ũtige kuma, twambe tweherio rĩera-inĩ. Oh. Senator wa gũthurwo kaunti ya Kirinyaga na rĩkia gũthurwo arĩ senator mathiĩ kũrĩa bunge-inĩ ya Senate akĩheo wĩra mũnene mũno wa gũkorwo atĩ nĩwe chairman kana mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi thĩinĩ wa bunge ya Senate. Okĩte nĩgetha tũcire ma Kirinyaga, tũcire ma bũrũri wa Kenya ona tũcire ma thĩ ĩno ya Ngai. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni nĩ ciũke, namba ya SMS nĩ 22488. Mheshimiwa Senator Kamau wa Mũrango, gĩtheka rũcinĩ na karibu sana Inooro TV o kuma kũrĩa Kirinyaga. Asante sana Kamau wa Kang'ethe. Ũndũ wa mbere nyambe ngeithie aikari a Kirinyaga marĩ othe na timu Mũrango ĩrĩa ĩnyitagĩrĩra Mũrango na tũrutanithagia wĩra nayo. Na njoke ndĩmacokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni president na kwĩyumĩria kwa wĩingĩ rĩrĩa tũratagĩrĩra president na deputy president kũrĩa Kirinyaga. Na nĩ tũrakĩaririo maũndũ maingĩ mega ma gũteithia andũ a Kirinyaga. Nĩguo nĩguo. Yes. Ĩĩ nĩ acera o thikũ 5 gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya na ndĩrona ũyũ ũmwe wa arĩa marĩ kũrĩa Sagana State Lodge kũrĩa mwagĩcemanĩtie na president. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ mwaririe kana nĩ marĩkũ maririo, nĩ marĩkũ maiguithanirio, nĩkĩ kĩaumire Sagana mheshimiwa Senator Kamau? Ũndũ wa mbere ngwĩciria ũhoro wa gũikara andũ makĩharanagĩria nĩ ũndũ wĩ bata. Na makĩria ũrĩa andũ meciragia atĩ president yokĩte nĩ ũndũ nĩ kwarĩ na maũndũ nĩ ndonete gũkĩrwo anga kĩrĩmanga nĩ tĩgikarĩte wega kĩu tikĩo kĩarĩ gĩtũmi. Twacemania na president na deputy president twaragĩrĩria maũndũ makoniĩ ũthii wa na mbere na nĩ tũiguanĩire nĩ wega project iria ciambĩrĩirie ciambe ithire tondũ nĩ tũĩ ciarĩ na ũguni mũnene kũrĩ aikari ma Mount Kenya. Koguo gũtiarĩ na maũndũ maingĩ maragĩrĩrio tiga maũndũ ma ũthii wa na mbere na agĩtwacua atĩ project icio nĩ ikũthiĩ na mbere ikĩrĩka. Nĩ ndĩigĩtue andũ mena maũndũ maingĩ marauga no ndĩrenda kwĩra andũ a Kenya na Kirinyaga atĩ twarĩrie maũndũ ma maendeleo na kũna maũndũ maingĩ na mo nĩ acio rĩguo president akĩarĩria athiĩ mĩcemanio nĩ marũma ta rĩu ndĩngiuga maũndũ manini no igirwe ta Kirinyaga nĩ tũkũnengerwo KMTC no igirwe nĩ kũna affordable housing ici irakwo Kĩrũgũya na Kĩanyaga. Nĩ kwarĩ na maũndũ ta ma special economic zone gũkũ Thagana. Koguo kũna maũndũ maingĩ tu tuonire nginya ma stadium na nĩguo kũmĩcera nĩguo. president. Ndĩrona gaira magathĩti-inĩ ona Benjamin Wangari akiuma haha nĩ atiga njĩra ngũrie na nĩnjũĩ mheshimiwa nĩ waigua ta mwahinyĩrĩirio ũhoro wa mũkire ũhoro wa one man one shilling one vote ta ndeto icio mũrerirwo mũkire na mũtigaciarie mũreke ithirire ũguo. Reke nyambe njuge rĩmwe ngwĩciria kũrĩ andũ mamenyaga kũrĩ andũ makoragwo makĩona ta maramenya gũkĩra nguga atĩa kũrĩ andũ monaga ta mamenyaga makĩria gũkĩra arĩa marĩ mũcemanio-inĩ ũcio. Ngwenda kuga o ũndũ o ũndũ ũkoragwo na mũtaratara na rĩu Kamau budget nĩ bindi ĩrabĩtũkire thĩinĩ wa National Assembly na koguo mũndũ mũgĩ rĩ nĩ kwamba kũthara kĩrĩa gĩkuo mũgĩcoka kũthiĩ kwarĩria kĩrĩa gĩtekuo. Na Ngwenda kuga ũhoro ni one man one shillings gũtirĩ bindi twarĩrĩirie ũhoro wa one man one shillings nĩ ithuĩ tugire twambe budget tondũ nĩ ĩrokire twambe tũrĩkie project iria ikuo gwĩgakinya mwaka mũku rĩ nĩ tũgũcoka twambĩrĩrie kwaria ũhoro wa one man one shillings na nongĩaka nyũmba Kamau rĩ gũkũ kĩndũ gĩtagwo itara kĩrĩa kigagĩrĩrwo ngũ na gũkũ gita mabati arĩa marigagĩrĩria mbura ĩtĩkũure ndũngĩaka gĩtara ũtagitĩte kũrĩa igũrũ tondũ ũngĩambĩrĩria gwaka itara ona wĩiga ngũ no iriurĩrwo gũkorwo ũkĩruta wĩra wa mana. Ithuĩ tũrambire kũgita nyũmba tũcoke twake gĩtara na nĩkĩo ndĩruga tũrambĩrĩrie na project mbere nĩ ũndũ twĩna budget tũcoke tũcokerere ũhoro wa mĩario ĩngĩ. Okay, good. Ndegwa wagweta project ũguo project iria ciatigirwo citarĩ ndeku icio nĩ ikũrĩka? Ĩĩ, project iria ciatigirwo itarĩ nĩ ikũrĩka na no njuge president witũ na deputy president nĩ makoretwo makaruta wĩra mũnene nĩ ũndũ ta rĩu ũngĩrora budget yokĩte yarĩ na 60 billion iria ciĩkĩrĩtwo ciarĩ cia barabara na pending bill andũ arĩa twarĩ na mathirĩ nao makaga barabara arĩa marũgamĩtie barabara nĩ ũndũ wa mathirĩ mendaga 145 billion na kwoguo president nĩ ekĩrĩte kĩo mũno. Ũndũ wa mbere na nĩkĩo twacemanagia nĩ gũtwĩra kũrĩa akinyĩtie ũhoro wa kwetha 145 billion iria ikũrĩhwo makandarathi arĩa makaga barabara nĩgetha macokererie. Nĩguo. Na ngenda kwĩra andũ ma Kĩrĩnyaga mũnyako ũrĩa mũnene mũno ithuĩ Kĩrĩnyaga twarĩ na kambuni igĩrĩ ĩmwe yetagwo Steco na China We icio nĩ cia Mũcaina na nĩ imwe imĩario-inĩ na to icio tu nginya Mount Kenya nĩ makoretwo makĩthondeka barabara kũndũ kũngĩ koguo ibinda rĩtekũnene nĩ mekumona magĩcokereria na morĩrĩ nĩ macokereirie ũhoro wa barabara. Haya, good. Nĩ tũgũka harĩ maũndũ marĩa mekwanyu Kĩrĩnyaga no reke twambe tũrĩkie na ma bũrũri. Mheshimiwa Senator Kamau wa Mũrango, na rũciũ tuona nĩguo kũranjia mũcemanio mũnene mũno kũrĩa Eldoret, mũcemanio wa devolution kana wathani ũyũ wa matũra. Nĩ mĩaka 10 kuma twagĩa na thirikari cia county twakora atĩ county imwe itirĩ irehota no ciaragĩra bũrũri rũhĩ gũtirĩ kĩndũ marehaga metha-inĩ no nĩ marenda manengerwo kĩndũ. Ndiũĩ ũngiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ revenue kuma kũrĩ thirikari cia county o ũndũ ũmwe na kĩgomano gĩkĩ kĩranjĩrĩria rũciũ kũrĩa Eldoret ũrĩ ta senator na ũmwe wa wĩra wanyu githĩ ti gũkĩrangĩra counties? Ũndũ wa mbere njuge gũ kĩndũ gĩtagwo ũguo wauga gũ kĩndũ gĩtagwo own source revenue iria county ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩũngania nĩketha ikongerera kĩgĩni-inĩ kĩrĩa gĩkoragwo na kĩa bũrũri na nĩkĩo onaga county nyingĩ rĩrĩa iguo pending bill ũrĩa mekaga nĩ atĩ mabangagĩra mbeca iria mekũngania irĩ nyingĩ no magacoka makongania nini gwakorwo kwĩna mĩrandi ĩrarutirwo ĩtena mbeca ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩrĩba. Ũndũ wa mbere nyambe njuge county tiguo ĩtiũnganagia mbia no uria mbeca icio cionganio uria ciagĩrĩirwo nĩ gũkinya county ya thirikari cia county nĩ gũkorwo kuona thĩna nĩ gũkoragwo kuona leakages kuona marima maingĩ mbeca cikoragwo ikĩũrĩra na nĩkĩo onaga rĩmwe makĩremwo nĩ gũkinyia mbeca iria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩoya. Na njoke njuge thirikari nyingĩ ta rĩu ũngĩrora ona kũndũ gũtagwo gwĩtwo Homa Bay na ũngĩrora kuna thirikari nyingĩ tu cia county ibotete nginya kuoya mbeca meiteri makĩria ũrĩa iroyaga mbere no ũguo nĩ kuga matekuongerera magoti kũrĩ andũ arĩa marĩhagia makoragwo makĩrĩhia magoti. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ tũngĩthinga marima marĩa mbia iria ciũragĩra ikĩũnganio mbeca iria tũrongania thĩinĩ wa county no ikorwo ikigana tondũ ũngĩrora Kamau wa Kang'ethe mĩaka ya tene nĩwarikana bingo ya kanjũ rĩrĩa gwakoragwo na mamea monganagia mbia matekuoya mbia ona ĩmwe kuma gwa kanjũ kuma kũ thirikari nene na andũ acio gũtirĩ barabara ũtakoraga nĩme na wakoraga maũndũ maingĩ nĩ marekĩka. Ũguo nĩ kuga thirikari cia county ingĩbota kũngania mbeca ciao nĩ ithirigĩrĩrio itangĩikire maũndũ nĩ megũkorwo makĩagĩra. Ũhoro ũkoniĩ devolution ĩno ya Uasin Gishu na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthiĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ tũrarora mĩaka 10 kuma rĩrĩa devolution yambĩrĩirie na no njuge nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra kũna ũngĩrora kũndũ kũingĩ nĩ gwacenjirie kũndũ gũtakinyaga maendeleo nĩ kũrakorwo gũgĩkinya maendeleo no kũrona wĩra mũnene wa gũkĩruta gũkũhakikishia atĩ mbeca cia mũingĩ itirĩ itangwo tondũ ona rĩu no ũkorwo gũkĩrona waitangi thĩinĩ wa counties imwe nĩ imwe nĩketha to make sure andũ aikari nĩ mara benefit kuma na ũguo mĩaka 10 kuma twagĩa devolution no uge mũingĩ nĩ ũteithĩkĩte bũrũri nĩ ũcenjetie ti ta ũrĩa twarĩ atĩ maũndũ mothe marĩ Nairobi. Ĩĩ tũtingiuga nĩ ta ũrĩa kwarĩ Nairobi of course tondũ tene president mũngĩakorwo mũtekũiguana nake arega gũkũria itũra ũmũthĩ nĩ watho mbeca no nginya ithiĩ county-inĩ koguo ndũngiuga atĩ kwĩna kũndũ maendeleo matekũthiĩ nĩ ũndũ kwĩna mbeca cia county na nĩ watho. Asante. Reke tũcoke mũciĩ Kĩrĩnyaga na andũ eroreri mũndeithie haha na ciũria na mawoni 2248 nĩyo namba itũ ya SMS na mũndũ wĩna ya Kawaru Taciro wa Ciana Mwarimũ Zabron Vituoso ngurubu ciakwa cia ngogoyo kũrĩa Kĩrĩnyaga mũrĩ namba yakwa ya Kawaru ciũria na mawoni nĩ ciũke kũrĩ Mheshimiwa Senator Kamau wa Mũrango nĩwe twĩnake gũkũ Inoro TV. Mheshimiwa nĩkĩ kuoneka ta mũgũkararania Na ũtongoria wa kaunti ya Kirinyaga rĩrĩ president aracerete. Reke njuge, kwĩragwo thĩinĩ wa ũtongoria nĩ ũkoragwo kuona mũndũ wa siasa, nĩ ũkoragwo kuona mũtongoria. Kuma ndathurwo ndatugire mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ngirigaca, na no ririkane kuma rĩrĩa kwambĩrĩirie kĩndũ gĩgwĩtwo thirikari yambĩrĩirie kũbana subsidized fertilizer, nĩ ibindi inene biũ. Ũndũ wa mbere ndathire na ngiuga inoro-inĩ, ndũngire counties nicio fertilizer ikorwo igĩtwarĩra arĩmi, na ni ngoragwo mũrĩmi, ndikoragwo mũrĩi, koguo nĩ njũĩ bata wa fertilizer. Na rĩrĩa ndekire ũũ, nĩ gwakorirwo kũna itĩna county ta rĩu ya Kirinyaga ĩtanakorirwo ĩgĩcugurĩka na fertilizer, na mbana ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ngirigaca thĩinĩ wa Senate ya ũrĩmi, ndĩngĩakire njeterere arĩmi ma Kirinyaga makorwo makĩthĩnĩka, na ngĩmenyaga wega kũrĩ ũndũ ndĩngĩka na mũrigo ũkĩongo thithinagia njegeke Kamau, na koguo mũrĩmi wa Kĩthĩnya wa Kirinyaga angĩakorirwo akĩthĩnĩka ni ndĩkuo, nĩ kũngĩakorirwo kũrona kathĩna. Na njuge nĩ wonire nginya statement county government ciothe nĩ ciarĩ na thĩna na fertilizer, tondũ ciugaga mbeca cia thirikari ciagĩrĩirwo nĩ kũheo county government nĩgetha magũre fertilizer, tondũ ũrĩmi wĩragwo nĩ devolved. Koguo rĩrĩa ndoire kamweke kau na ngingĩra, ndambire gũthiĩ gũkũ cooperative societies cia Kirinyaga, na nĩ makoretwo makĩnjetha nĩ ũndũ ũkoniĩ fertilizer. Ndambĩrĩria na Kĩbĩrĩgui, na ndambĩrĩria na Kĩbĩrĩgui, ngĩthiĩ ngĩonanaga na andũ acio, tũkĩaragia na ngamanyita guoko nĩgetha fertilizer ikinyĩre arĩmi. Ũngĩrora ndakinyia kĩndũ gũtwara cooperative society o 7, ta rĩu factory ta 21 ĩgwĩtwo kũrĩa gũgwĩtwo Kĩbũrũ Mĩtondo, ngĩona nĩ kwambĩrĩria kũu na aya metagwo DCI makĩambĩrĩria kũu, namo matũmĩtwo kwĩrwo marũgami fertilizer ĩtikanengeranwo, tondũ kũrĩ andũ metĩkĩtie akorwo tĩri ndakĩruta wĩra ũcio rĩ, kabote karutwo. Koguo nite gũkararania na county government, no mũrĩmi angĩkorwo kũna vandũ kũna gap egũkorwo akĩthĩnĩka, Kamau ndĩngĩkira mbana ta senator na mbana ta chairman wa agriculture, no nginya ndĩngingĩrĩra na njoke njuge niĩ ona ti gũkararania, tondũ andũ o mũndũ e mũrutĩre wake wa wĩra, na nĩkĩo igua ndakwĩra Kamau ni ngoragwo mũrĩmi, ndĩkoragwo mũrĩi, tondũ wa rĩrĩ, ta rĩu ũngĩrora tũkorwo na cooperative society 15 thĩinĩ wa Kirinyaga cia kabwa. Kabwa 99% thĩinĩ wa Kirinyaga gakũragio through cooperatives. Thĩinĩ wa cooperative society icio 15 rĩ, ikoragwo irũgamĩrĩire ithei 75, nĩ ithei icio ciothe ikoragwo thĩinĩ wa constituency ithatũ, that Ndia, Kirinyaga Central na Gĩcũgũ, na ĩkabutia mũrindũko nĩ ũndũ gũkĩ kũ cooperative society ĩtagwo Rumande. Kamau, ũngĩrora thĩinĩ wa kũbana gwa fertilizer, ta rĩu ũngĩtwara fertilizer iria tũratwarĩte Baragwi cooperative societies, yathire ithe 12 ina thito nĩ ina security, tondũ nĩ ngwenda nyitwo wega mũno abore ndageragia kuga ũguo. Nĩ kuga atĩrĩ, angĩkorwo ciathire thĩinĩ wa ithe 12 rĩ, 6 Baragwi na 6 Karumande rĩ, kũna structure njega mũno ya kũ distribute fertilizer, na ũmenye andũ acio nĩ mathuranaga, nĩ makoragwo mena atongoria mao, koguo nĩ makoragwo makĩmenya ũrĩa mareka. Na ngwĩciria ĩrĩa ndorire ikinya rĩkĩoneka ta kwĩrĩambĩrĩria teira ta rĩrenda gwaka mũrango rĩ, gũkĩambĩrĩria kũingĩrĩra siasa thĩinĩ, na kũna mwanasiasa ũmwe thĩinĩ wa Kirinyaga nginya athiĩte agasponsor akarĩ bandũ mathũkĩrie rĩtwa mandĩke fertilizer nĩ njie, tondũ Kirinyaga no gũkoragwo na ũndũ ũkoragwo kũndĩ tonaga na kaunti ici ingĩ. Instead ya andũ manyitane mateithie andũ ma Kirinyaga, maroko bingo ciothe kũroragwo o siasa cia 2027, o siasa cia mĩaka ĩngĩ ĩgũka, no gũtikoragwo kuona mĩbango mĩega ya kũnyitanĩra andũ makorwo makĩrutithania wĩra pamwe. Na koguo nguga thĩna wakwa wambĩrĩirie bau. Na Kamau, no njende gweta ũndũ ũkoniĩ fertilizer. Thĩinĩ wa Kirinyaga tũkoragwo tũna zone ithatũ, ecological zone iria ĩkũraga kabwa na macani, iria ĩkũraga irio na nĩ ĩkũraga kabwa, na kwĩ iria ĩkũraga mũcere. Ta rĩu korwo nĩ ndĩũrio bana ta chairman, tondũ ni ndagua ndĩ mũrĩmi na nĩ nĩmaga mũcere, nĩ nĩmaga kabwa na macani rĩ, ũngĩthiĩ ta rĩu kũcangia fertilizer ya macani rĩ, thĩinĩ wa ithe iria igũ ciothe cia macani ikoragwo na buying center 218 thĩinĩ wa constituency ithatũ. Rori ya macani no nginya riuma factory, either ĩkorwo nĩ Kangeita, either ĩkorwo nĩ Mũnunga, ĩthiĩ buying center, ĩcoke ĩcoke. Koguo ũnyagia wa fertilizer ũkoragwo mũrĩmi wothe wa macani atwaragĩrwo fertilizer nĩ rori, atwara macani agatwarwo buying center. Koguo ũngĩrora angĩkorwo nĩ kũrathiĩ 218 Buying centers ri fertilizer ĩyo nĩ ĩkavĩte wega mũno kũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtwarwo. Ũngĩrora Kabwanda ũgakuona ithei 75 nĩ igũkorwo ĩgĩtwarwo. Ũngĩthiĩ kũndũ ta Mwea rĩ, thĩna ũrĩa tuonaguo Mwea nĩ atĩrĩrĩ, thitoo iria ciarĩ cia Nia, thitoo yarĩ Karaba, thitoo yarĩ Wamumu, thitoo ciarĩ Thiba, thitoo ciarĩ Kĩmbĩmbĩ nĩ ciabingirwo. Korwo KNTC ĩrĩa distribute fertilizer no ĩbote kũ rehabilitate irũrĩ ithondekwo ige makarani kũrĩa fertilizer ya mũrĩmi wa mũcere ũrĩa eyandĩkithĩtie e wiki ĩtwarwo kũndũ kũu mũrĩmi fertilizer nĩ ũkinyĩra andũ ma mũcere. No ngĩrĩkĩrĩria kũna kũndũ kũngĩenda intervention, kũ kũndũ gwĩtagwo Mũtithi, kũ Kangai, kũ Mũrindũ kona Nyangati, kũndũ gũkũragia irio na kũ mũndũ ũrĩmaga nyanya akarĩma mĩciri. Andũ acio namo nĩmo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya kũrĩa megũtwarĩrwo fertilizer bakuhĩ tondũ wandĩkithia o wiki fertilizer ĩyo ũrathiĩ kũmĩgĩra Thagana kana Mwea. No ndĩna kĩũria kĩrorio haha atĩrĩrĩ. Hello, nĩ mwĩroreri. Mwĩroreri ũroria kĩũria gĩkĩ etagwo Jemo. Uliza Mheshimiwa Kamau wa Murago, mbona anafanya kazi ya county government ya kupeana fertilizer? Agriculture is a devolved function, and if Murago is doing the work of the county, then who will oversight? Ngwenda Atĩ kuga nĩ ũraruta wĩra wa governor. Nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ, na Mheshimiwa. nĩngũcokeria aba. Cokeria Jemo. Korwo ngavana nĩ akĩrutĩte wĩra wake ndĩngĩraruta ũrĩkũ? Nyambe njũrie kĩũria kĩu. Ĩkorwo nĩ macangĩtie fertilizer yoka rĩ, mabote ĩkinye thĩinĩ wa cooperative societies rĩ, Mũrango angĩraruta wĩra ũrĩkũ? Rĩu mũrĩmi no athĩnĩke, na kũrĩ ũndũ andũ matoĩ. Nitani rĩ, na mũtongoria wothe rĩ, nĩ tũthiaga na tũkerutĩra nginya harambee cia cukuru. Tũrutaga mbia nĩkĩ cia harambee cia kũthomithia ciana ta ithuĩ arimũ? Ũngĩrora thĩinĩ wa ũruti wa wĩra, fertilizer ĩno ĩruma kuma kũ national government ĩtiragũrwo nĩ county. Na ngwĩciria county nĩ ĩkoragwo na mbia ĩngĩgũra fertilizer ciĩtagwo cia NARIB, korwo no mende kũgũra fertilizer na mabe arĩmi na meke ũrĩa megwĩka. Fertilizer ĩno nĩ effort ya national government ĩtongoretio nĩ President William Samoei Ruto na Rigathĩ wa Gachagua. No ndĩngĩgĩũka ĩtuĩke atĩrĩ andũ nĩ mekũthĩnĩka. Wĩra wa mũtongoria ndarĩagwo nyama. Wĩra ũrĩa ndĩraruta ndagĩka ĩno, ndĩraruta wĩra ona ũmwe ndĩrenda thĩinĩ wa obici ya county nĩ kũnyitanithia cooperative societies na kũrĩa fertilizer ĩrauma nĩketha ĩkorwo ĩkĩmakinyĩra. Jemo akoria atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Senator, tondũ we nĩ waneana fertilizer na kwanja wakimu wa Father aranjĩra ngũgeithia na ngwĩra atĩ fertilizer nĩ mũrango na mũrango nĩ fertilizer, tondũ nĩ waneana fertilizer na rĩu ndona hau ũgĩtanio nayo ĩ, nũ ũka oversight ũrĩa county ĩraheanire fertilizer yayo? Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, county gũtirĩ na fertilizer ĩrabana. Twambĩrĩrie bau. Ĩtĩ mũbuko ona ĩmwe ĩbanĩte. Fertilizer ĩrĩa ĩrabanwo nĩ ĩrĩa ĩrabanwo nĩ national government. Koguo gũtirĩ na bindi ndĩrathiĩ kuoya fertilizer ya county kuga nĩ ndĩrabana. That is one. Secondly, gũtirĩ na bindi teni ndĩroya fertilizer. Fertilizer ĩno ĩgũrĩtwo nĩ national government. Ũrĩa ndĩreka nĩ gũ-facilitate, nĩ kwĩiyũria ithenya rĩrĩa rĩtigĩtwo rĩatigirwo nĩ county government, ĩgakorwo cooperative society itahotaga kuona fertilizer. Rĩu nĩrĩo ndĩreiyũria. Kamau ndũkariganĩrwo kuona arĩmi maingĩ mũno individuals arĩa mararĩma fertilizer Kangai, Nyangati na kũrĩa kũngĩ matena fertilizer na matirĩ marateithĩka, tondũ wa nĩ mateithĩka cooperative county nĩ kĩrarega gũgĩteithia matateithĩkĩte tondũ fertilizer ĩkĩrwo kuo ĩ na mwe makinyĩrĩre, tondũ wĩra ũrĩa warutwo rĩ ũrutagwo mwĩruti, na wĩra ũrĩa niĩ ndaruta korwo nĩ ndakĩruta nĩ ndarĩkia rĩ, ũyũ ũngĩ rĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrutwo nĩ mũndũ ũngĩ, na ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ gũ facilitate, nĩ kũnyitithania mũndũ wa ngaĩra nĩguo makamenya ũrĩa megũkorwo magĩteithĩka. Niĩ ndakuonire video ona rũgano rũu rwarĩ gũkũ, nĩ ndakuonire ũgĩbokera nduthi, ũkĩgerera nduthi fertilizer, ngĩyũria ũramĩruta kũ we ĩrauma kũ ĩkĩgererwo nduthi-inĩ nĩgetha ĩthiĩ? Reke ngwĩre atĩrĩ, ũũ nĩguo gũkoragwo gũtariĩ. Mũndũ individual weyandĩkithia gwa cibũ rĩ, ubagwo wandĩkagĩrwo SMS kana ivocha ũkathiĩ ũgĩre fertilizer yaku thĩinĩ wa Thagana. Nĩwanyita? O igĩtwo Thagana. Ĩĩ, ĩgũkorwo igĩtwo Thagana. Cooperative societies rĩ, kũrĩa meyandĩkĩtie ta individuals, no ũgakoraga mũndũ ũcio rĩu angĩagĩria fertilizer yake Thagana na agĩrĩirwo nĩ gũtwara kũndũ gũgwĩtwo, reke njuge arenda gũtwara kũndũ gũgwĩtwo rĩngĩ o Kabari kana Baragwi rĩ, mbeca iria ekũbũthĩra kũgĩra fertilizer ĩyo nĩ mbeca nyingĩ makĩria nĩ ũndũ wa transport. Wĩra wakwa nĩ kũbangana na chairman tuka consolidate andũ acio mothe, fertilizer ĩkoyo ĩgatwarwo bandũ bamwe cooperative, ĩgacoka ĩgatwarwo nginya factory barĩa mũrĩmi egũthiĩ agĩrĩre fertilizer. Njugaga bata wa thabuni nĩ mũbũyũ. Njũrie atĩrĩrĩ, ona korwo wĩra ũrĩa ndĩrakĩruta nĩ wĩra wa county agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩruta rĩ, ĩ bata mũnene mũno nĩ mũteithia nĩ mũrĩmi akinyĩrwo nĩ fertilizer kana nĩ macindano nũ ũratwarire. Ni uri wamenya Wanjiku umuthi unde ndakumenya no urekire undu endaga bugateithike. Umuthi Wanjiku ndekwenda kumenya transformer no uraretire bata ni thitima meone. Na ni as long as arimi ma batare makabwa ni makenu ri na arimi ma mucene megukena ri wira wakwa Kamau akangethe nduraga njugaga ndathurirwo ni Wanjiku wa Kirinyaga ucio ni wanjagirwo ni gukenia. Aya thank you mheshimiwa. Fertilizer no irauma atia hihi? Irauma 2000 ndagika ino mbere yumaga 3500. Ndagika iragwithio ni president irauma 2500. Na riu already factory ta cooperative society ta ya Mwirua na baraguo already ni manyite fertilizer ya 2500. Na iramacibira mbeca nyingi muno Kamau. Riu we hotete guteithia arimi igana makinywo ni fertilizer kana ni mĩhuko ta igana ũguo hotete guteithia? Ndagika ino ni makiria ya mibuko 200 ma 15 fertilizer ĩrĩa ĩkinyĩte cooperative societies. Na ũngĩrora mbei ĩrĩa mendagĩrio mbere nginya barĩa rĩu ĩkinyĩte arĩmi acio cooperative society kana arĩmi acio macĩvĩirwo ciringi milioni 794 na kũgũra fertilizer ĩyo ya raithi. Koguo icio nĩ mbia nini mũno nĩ ũrona itigarĩtie 100 manini mũno nĩgetha ikinye bilioni ĩyo. We rĩ mheshimiwa Kamau wa Mũrango senator wa Kirinyaga ũrahũthĩra mbeca ciaku kana indo ciaku gũtigĩra fertilizer ĩno nĩ yakinyĩra mũrĩmi mũgũnda-inĩ kana ũrahũthĩra njĩra irĩkũ ĩkinyĩre cooperative ici ciothe wagweta? Ũndũ wa mbere rĩ Kamau ona mbere anginyĩte vau ngwenda kuga atĩrĩrĩ gap nduga kuna kindu gitwo consolidation kuthi kugira atongoria ma cooperative society. Ririkana cooperative society zirikoragwo ina atongoria makwa mathurite na ni ngoragwo ngitia utongoria guothe nginya cooperative societies. Undu wa mbere ni kumanyitwo goko kameiga vamwe na ukamenyora arimi mothe megutuika consolidated. Ucio ni wira wa kiofisi na Murango ni akoragwo na ofisi yakwa na korwo wira wa senator ni gukithiururuka matura ofisi ikoragwo ikiribagwo ni thirikari yake. Koguo ngamanyitanithia ngamenya ura consolidate na reke njuge Kamau aba gutithi ni gukira banya ni ndira consolidate tondu na mwandu mendaga kuigua undu magakobia ona mungwenda ona mo ni meciria uria mekuruta wira waguo ndirarutaga wakwa tondu kuna andu still matari marateithĩkana ndauga aba wona ndanyitanithia andu acio mothe uria ngumanyitanithia ri tugacoka tukabangana na korwo ni transport company uria batarize oyo bandu betwarwo NCPB ithie twarĩtwo cooperative society kana ithie nginya kuria gutwarira ikumatwarira thiini wa factory. Na ngirĩkia nĩ ngwenda kuga undu ũmwe Kamau guti kindu kiuru na kindu gituraga andu tondu ta riu ngituo ni president na deputy president chairman wa agriculture na ndeithĩtie nginya cooperative society mũgwanja by the way Nyeri to Kirinyaga kĩtheri tondu ni ndi chairman wa bũrũri mũgima no ndĩrabũrwo nĩ andũ ma Nyeri ndĩrabũrwo rĩngĩ nĩ manasiasa ma Kirinyaga. No ngwenda kuga ũũ tutaga opportunity ĩrĩa njega tutaga thabu tukiungania mathiga ni undu wa siasa itena maguru bandu ya kwariria fertilizer nginyu ri tungirariria uboro wa ndawa cia kabwa tumenye ura tungiciikira thiini wa program-ini kia tuteithia arimi ma kabwa. Secondly to ndawa cia kabwa theri kiria gikoragwo gikirigiriria muno cooperative society gukorwo makigura kiria ni gukorwo kuria magiaga mbeca ciao cia kuribwo na mbeca cia subsidy fertilizer line of credit bado no iria ya wakora tari wako ni facilities ciao iria makoragwo nacio thiini wa operative bank rĩ mbicio mararĩbio na percentage o ĩrĩa marĩbagio tene igoti. Koguo ona mangĩoya subsidized fertilizer macoke mathiĩ kũrĩba na interest rate nĩ ĩgakorwo ĩ counterproductive. Koguo na nikĩo tũrageri na nĩguo niĩ ndĩrakorwo ngĩũria thirikari no rĩ ndĩ mwandĩku marũa nĩ atĩrĩrĩ onakorwo nĩ ngacoka kwĩrwo nĩ wĩra wa county ndĩraruta na ndĩgwĩciria ũcio nĩ wa county nĩ atĩ nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo akorwo nĩ NDC akorwo nĩ 10 billion iria rĩ cooperative society ciothe cia kabwa thiini wa Kenya ibeo line credit kena interest rate ithi makiria 10% na ikorwo e condition ati mbeca ici no mũgũrie nayo fertilizer ya raithi. Uguo ni kuga guti mũrĩmi ona mwaka bwogacerwo ni kuona fertilizer ĩyo no matigo methagĩre mbia na kũrĩa mbia ikorwo ina goro macoka gũkarĩ gũtinia arĩmi mbeca iria magatinio ina interest rate tũtigati nĩ ũkuona fertilizer ĩyo na 25 igakorwo ĩrona goro makĩria. Haya ndĩrenda tũikĩrie no cokia gĩkĩ tondũ we nĩwe chair wa Ngirigaca na nĩ bũrũri wothe ti Kirinyaga nĩ wega mamenyage atĩ wĩ chairman wa kamĩtĩ ya Ngirigaca thĩinĩ wa bunge ya Senate bũrũri mũgima. Kwanyu rĩ no nĩ kwetha ici tũkĩrĩ rĩ nĩ kũrarĩ igunyũ na nga ndinoho ndinoho irumbwa ndacithomire kiumia gĩthiru iranyarira arĩmi mũreka atĩa ũhoro ũcio nawe nĩ ũkĩrĩ thĩinĩ wa Senate kana county ĩreka atĩa gũteithia andũ? Nguga atĩrĩrĩ mũthenya ciumia ta igĩrĩ thiru rĩ PS wa agriculture nĩ okĩte na nĩ gwakĩrĩ ona representation ya ya county government nĩ ũndũ irumbo icio ndingiuga na kũrĩa ciumire onani tondũ nĩ ũndũ ũkoragwo na kĩriga ciĩtagwo golden apple snail. Irumbo ici ikoretwo ikĩthũkangia mũcere mĩaka ĩna rĩu, na ciathũkangia mũcere rĩ, icokaga wona ciakua nĩ ikoragwo ina makeregeca moru mũno matemangaga arĩa mararĩma mũcere-inĩ, ũgakorwo no nginya ũngĩtheca tetanus. Kwĩna ndawa ĩraretirwo nĩ thirikari nene ĩretwo Biograin, na Biograin iyo rĩu nĩyo ĩrageria kũraga irumbo icio kana nĩcio iretwo ndinoho kũrĩa tũciĩtaga irumbwa. No ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩ ndawa ĩyo ĩraretirwo rĩ, ithondeketwo na kĩndũ gĩtagwo T-saponin. T-saponin nĩ kuga atĩrĩrĩ, marutĩte tu nĩ extract yumĩte o macani-inĩ ya tũnyuaga, nĩ yaroraga ndino ĩyo ndinobo icio, na nĩ wega tondũ angĩkorwo nĩ extract ya majani ya tũnyuaga cai rĩ, ona yoraga ndino ĩyo nĩ kuonania atĩ ĩkũthũkia arĩa matũrigicĩirie. Koguo na ngwĩciria thirikari nĩ ĩrekire wega, na rĩu ndawa icio nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũ-distribute ũrĩa ciĩkĩte noguo ciagĩrĩirwo nĩ kũ-distribute narua nĩgetha igĩkinyĩre arĩmi mũcere wao ũtigakĩthũkangio makĩria. Nĩguo thengiũ mheshimiwa, ngwĩciria tũkwamba gwĩkĩria tondũ nĩ thaa 2 rũcinĩ, wona twacokereria nĩngũthiĩ na mbere na kũrora ciũria ũndũ ũmwe na mawoni marĩa maroka studio. Mwĩroreri, twĩna mheshimiwa Kamau wa Mũrango, senator wa kaunti ya Kirinyaga, na nderwo ndũkagũagũe ũthiĩ na mbere na gũteithia andũ. Tũracokereria. Good, thank you mwĩroreri, nĩ twacoka o rĩngĩ tũrĩkĩrĩrie ndereti ĩno twĩna rũcinĩ na senator wa kaunti ya Kirinyaga mheshimiwa Kamau wa Mũrango. Twĩna thĩinĩ wa studio mũndũ wĩtagwo Bundi wa Kiapin Investment Limited Kudus Kirinyaga, aranjĩra senator nĩ arutĩte wĩra wake hakinya nĩ gũteithĩrĩria arĩmi na ũtigĩrĩre atĩ mũrĩmi wothe thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩ agĩa na fertilizer. Nĩ ngatho icio ũracokerio nĩ Bundi wa Kiapin, nĩ wĩra waku ũraruta wĩ ta mũtongoria mũthure. Fertilizer ĩno mũramahe ĩna wa gũthiĩ gwĩka kana mũndũ no eke nayo ũndũ o wothe? Fertilizer yothe nĩ nyambe njuge tarĩu fertilizer ya Kabua ũngĩrora, na nĩkĩo ndoire initiative ĩyo nĩ ũndũ wa fertilizer ĩyo. Kũratuĩka kwĩna fertilizer makĩria mĩbuko almost milioni 1 ĩtoetwo nĩ ũndũ wa fertilizer, nĩ ũndũ wa gap ĩyo ndĩrakwĩraga ya societies na consolidation ĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkwo, na ngwĩciria Kirinyaga yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ pilot, mangĩmĩrora ta pilot program ĩrĩa ĩkoretwo successful mũno mũno nĩ ũndũ wa societies. Kirinyaga no ĩkorwo ĩ ya mbere, na ngenda kũtheria njuge atĩrĩrĩ, thĩna wakwa ti kũbana fertilizer, ndĩngĩũria Kamau ona korwo nĩ kũ county ĩngĩbota kuoya fertilizer twaragĩre o mũndũ gwake gĩkorwo gĩ gĩkeno gĩakwa. Ririkana ni ndĩkathimwo ndĩkorwo ndĩ chairman wa agriculture thĩinĩ wa Senate, na nĩ ithuĩ tũbotetwo mũno na ũrĩmi rĩ, no ngorwo andũ makĩrigwo nĩ atĩa. Koguo ni ndĩngĩũria atĩrĩrĩ, county government nĩ ingĩrĩre onayo nĩyo fertilizer kuna andũ maingĩ mũno, tarĩu kuna mũndũ etagwo mũrĩmi etagwo Mũceke, kuna andũ maingĩ mũno matakoragwo mena matarĩ manyita nginya messages yao. Kuna schedule 2 ĩrĩa ĩroka kwambĩrĩria next week but 1 ya registration, andũ arĩa marambĩrĩria kwĩyandĩkithia nĩ ũndũ wa fertilizer, andũ nĩ meyandĩkithie. Kĩndũ gĩgwĩtwo arĩa matanyitĩte messages rĩ, nĩ kinyithio, nĩ tũnyitanĩre ni onakorwo nĩ gũkũgĩkorwo maũndũ acio me mothe rĩ memekere, ndĩgĩkorwo ngĩkena mũno. Ũndũ na mũndũ wa mũico nĩ atĩrĩrĩ, ndĩgũtiga kũruta wĩra ũrĩa ndĩngĩruta na gũteithia mũrĩmi nĩ ũndũ wa gũkorwo kuona guoya kana nĩ ũndũ wa maũndũ arĩa megũkorwo makĩario. Kamau mũndũ wothe ũrĩa akamũgate rĩ, no nginya ũmenye gũkorwo kuona kĩrũngũrĩra. Koguo rĩ, wĩra ũyũ ndĩraruta rĩ, wakorwo ndĩkwenda korwo ndathurirwo nditekũmenya ũrĩa ndĩrĩwĩrutaga rĩ, ndĩngĩetirie gĩtĩ kĩu. Nĩguo. Koguo rĩ, mũgate no nginya ũrĩo, angĩkorwo mũndũ no nginya arĩe mũgate wake ũmenyaga kuona kĩrũngũrĩra, wĩra wakwa no ngũruta ona kũngĩthiĩ ũrĩa gũkũthiĩ tondũ nĩkĩo ndathurirwo nĩ andũ a Kĩrĩnyaga. Ndĩna mũndũ ũratwĩrorera kuma kaunti 22 nĩ Kiambu, etagwo Hakimu Mwarĩ wa Gathirũ, arauga no ekire ũira atĩ we nĩ arakuona ground mũno, nĩ erĩga gũkuona mũrĩ na mheshimiwa Njeri uma nĩ rep wa Kirinyaga hĩndĩ ĩyo mwaneanaga fertilizer, nĩ mũroneka ground mũno mũkĩruta wĩra, these two young leaders, kama ũmwe na Njeri mũroneka mũno. We agakiuga ngakwao rĩ, ngakwao nĩ Kiriwaramba nĩ taguo arandĩka, agakiuga keep it up mheshimiwa Mũrango. Ndĩkũrie kana uga Reke nyambe njuge atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa twathurirwo rĩ, ithuĩ nĩ twanyitanire na mheshimiwa Njeri women rep, nĩ mũnini no nĩo wĩra wake, na agĩkoragwo mbunge na nĩngoragwo Senate, na kwĩragwo kũthiaga erĩ mekarĩko. Koguo Tukinyitanira tukiuga maundu aria tungikorwo tubota gwika ri turiandikaga marua yumite Senate na National Assembly ikathii gwakorwo ni twakawa nyumba cieri na wira wa fertilizer turutite nake kwambiria kiambiriria nginya muico maundu twamanyire tunyitanagira pamwe tukakorwo tukibota kumaruta na ndingiurio na atongoria ciangi ti gutuna problem namo no gukorwo andu goodwill ya kwenda kurutanithia wira aya niguo thengio. Ngwenda kuria atiri county ni ngari itari cia gukua fertilizer ndikwenda kuga ni mari kana matiri tondu ngwiciria no ngorwo ndingikorwo ngibana ndingikorwo ngibana uria situation itari ni undu ngari ona ingikorwo ibo ri ni wendi utumaga ngari ciume ithi igateithie murimi ko mundu agikorwo atena ngari na ateithie tondu nginya ngari ni ikomboragwo koguo ndikwenda kuga ni ngari county matari kana ni ngari kana ni ngari matari kana mena cio ni kurega mararega uria njui ni ati county ingienda guteithia murimi ona ni gutina ngari ndirari nayo yakwa ndirakuaga nayo no ni ni nyumagarite na ngetha njira ria murimi akorwo agiteithika koguo ndina wa county no ibote guteithĩrĩria. Aya hindi no president arokite ni turonire handshake kwanyu Kirinyaga turona governor Anne Mumbi wa Iguru governor wa Kirinyaga niwe chair wa magavana Kenya mageithania na mheshimiwa Wangui wa Ngirici uria macindanaga nake na matwaranite haha kwa haha. Uri ta senator wa itura riu ri undu ucio wawoire atia? Ndingiuga atiri guti kindu kiega ta riria andu meiga ngarari ciao cia ithurano kando makanyitanira pamwe marutanithie wira pamwe na ngenda kuga women rep wa Kirinyaga ni mutongoria thiini wa Kirinyaga na niekite maundu o maingi onake kuma riria ari women rep na ngavana wa Iguru onake ni ngavana wa Kirinyaga ni muiritu witu Kirinyaga ota women rep ona korwo na Martha Karua onake no oke tunyitanire onake ona aria angi mothe meja ya thirikari moge kama gwakangethe niguo gaturutani wira pamwe koguo ndingiamba kuoya ibinda rinjambe njokie ngatho na ndimere ni maronanirie ugima gukorwo makiga ngurani ciao cia giteti kando na magacoka makanyitana marutanithie wira pamwe ni maratuteithia na ni guratuma kuoneke atumia ma Kirinyaga ni atumia ega na ni atumia agima gwakinya gisiasa. Combination iyo yao kunyitanira kuu kwao hii ni gukumuhura inyuĩ ateti aya angĩ a Kirinyaga aca gutiratubura. Mheshimiwa Wangui wa Ngirici ni chairman wa Kenya Seeds. No menye Kenya Seeds i under Minister of Agriculture. Na in the devolved function ni chairman wa agriculture thiini wa Senate. Koguo akorwo ni ku oversight Ministry ya Agriculture ni ndi bari iguru turaini imwe na Mheshimiwa Wangui wa Ngirici na ngwiboka tondu ni njui ni mundu urutaga wira ni ekung'ana ni njui ni eku make difference thiini wa Kenya Seeds na mta chairman. Niguo asante sana. Reke tuke uhoro wa thitima ndika kiuria giki ni giaku no wi mutongoria ni wagirwo buate tondu he matura ndirona haha mari na thina wa thitima kwanyu Kirinyaga. Thitima na barabara cia Mwea ni pathetic. Ni twari na ni tuikarite thi na minister wa barabara turi atongoria othe ma Kirinyaga MP women rep nani na tukithi tukiguanira undu umwe ati project iria ciothe cia itari thiru ni kwamba kurika na wa mbere ni barabara icio cia Mwea koguo ngwira andu ma Mwea kuringana na mucanyo uria twathire barabara ni ikuthondekwo uboro ukonie thitima na kama undu ni ndu itumaga senator onekane ta gutawira ngiruta ngwiciria ni gukorwo kuna notion ungithi National Assembly the Senate ni tukoragwo na one committee ya energy iria tongoragio ni Wahome wa Matinga kuma Nyeri ni ikoragwo ina committee ya barabara ya Karungu wa Thang'wa environment na maĩ tongoragwo ni Senator Methu riu ungirora bio bio ungirora ri committee ici itikorwo ciitwo kuu ici cia maboa ina wira ciagĩrĩirwo ni kuruta koguo gwakinya undu ukonie wowothe thitima senator ni agĩrĩirwo ni gukorwo agikinyithia na andu na mundu angiruta wira wake muno ri nionekaga ta kuo araruta wira wene no ngwenda kuga atiriri gutiki utakinyithagia na ndirauga ona riu uguo ndakwira mbere ithuĩ ni tukorwo tunyitania na Mheshimiwa Njeri women rep wa Kirinyaga na tariu ungirora kundu gugwitwo Gatuĩri ri makiria mĩciĩ 300 mĩaka 4 riu wakinya tondu nĩ ndaigua andũ makĩgweta ũhoro wa thitima matunyirwo token iria mabetwo nĩ Kenya Power nĩ ũndũ ciathoma Kisumu na kũrĩa kũngĩ na nginya ũmũthĩ thutha wa mĩaka 4 matirĩ macoka thitima ciao kũ vandũ makinyaga kamau gũgakorwo gũkira rĩrĩa andũ arĩa makuthurĩte marathĩnĩka nĩ gũkunyanĩra mũingĩ na nĩkĩo tũkaga nginya Inoro twari tondũ nĩ twĩna rĩ Inoro yaragia ma tũkera andũ already twandĩkire marũa rĩu nĩ minu hakuhĩ mweri Ku PS wa Energy na agĩtwĩra nĩ ararora maũndũ acio na ngwĩboka nĩ tũgũkorwo tũkĩmanage kũrĩkĩria andũ a Gatuĩri mabote gũcokeria token ciao na makorwo magĩteithĩka. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũtarĩ Kĩrĩnyaga na ũtarĩ itũra rĩu rĩ, ta theria hau wega atĩ token nĩ mita. Ĩĩ, token mita rĩ, tũnyamũ icio metaga token rĩ, iria marĩ nacio ciokire igĩkĩrwo na ciekĩrirwo no Kenya Power, igĩcoka igĩũka ikĩrutwo atĩ token icio ciathomaga Kisumu ingĩ ikathoma naku kwarĩ gwĩ ciana mix up rĩrĩa mekĩraga no rĩrĩa maciemunyire kuona meka kĩndũ ĩyo ĩna itirĩ ciacokio. Koguo aikari a Gatuĩri nginya ũmũthĩ matigagwo mena thitima. Gwĩciria nĩ ũronire mũgomo mũthenya ũngĩ nĩ ũndũ wa kũndũ gwĩtagwo Mbĩngũ-inĩ mena problem ya thitima onamo. Na ngenda kuga ũndũ ũrĩa mũnene tũngĩka nĩ kũrũmĩrĩria na reke ngwĩre Kamau ona nĩguo ndĩraugire niĩ ona ndĩngĩkarũmĩrĩria project ĩthire kana ĩkĩke rĩ, niĩ ndĩ na problem mũndũ ona angĩthiĩ kũbingũra ona ndakuga nĩwe niĩ ndĩ na problem. Niĩ ndĩ mũndũ ũmwe wĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, kĩa ngitĩ gĩtithiaga kwa nyau. Na koguo rĩ, niĩ ndarĩkania na Wanjikũ wage thitima ngĩgĩa barabara rĩ, kĩrathimo ngacemania nakĩo mbere to nginya nyoneke bandũ barĩkũ. Atĩ kĩa ngitĩ gĩtithiaga kwa nyau. Ĩĩ, kĩa ngitĩ nĩ kĩa ngitĩ na kĩrathimo kĩa mũndũ nĩ kĩa mũndũ. Kamau akang'ethe ono ũgakĩbũrĩra ndarama kĩa mũndũ nĩ kĩa mũndũ. Aroka gũthekia rũcinĩ seneta. He kĩũria kĩrauma kwĩ mwarimũ. Nĩ tuonete kaũntĩ iria ingĩ cina ũhoro wa kũhe ciana cia natharĩ irio. Wĩra ũyũ ndĩkuona ũkĩrutwo kũrĩa Mũrang'a, wĩra ũyũ ndĩkuona Kiambu kwa Matangi, ciana iraheo irio ikaheo nginya tũmatunda itumbĩ. Ũndũ ũcio ndĩkuona Nairobi, ya Nairobi ĩtagwo Dishi na County. He kĩũria kĩrauma kwĩ mwarimũ ũroria atĩrĩrĩ, ciana cia Kĩrĩnyaga rĩ, ũrega gũcitetera nĩkĩ iheo irio nacio nĩ county? Na nĩ tũ irio tũu nĩ tũtũmaga mwana ende cukuru. Nĩ uga wega uga nĩ ũrĩigirwe Kiambu, nĩ ũrĩigirwe Wasakanja, nĩ ũrĩigirwe kũrĩa kũngĩ. Wĩra ũcio ũkoragwo wa county government. Na ningĩ ndĩkũrie Kamau wa tondũ nĩwe ũrakĩnjũria ĩ. Na ndambĩrĩria kuga ciana cia matekuga ndĩraruta wĩra wa county. Nĩkĩo ndĩrakwĩra no nginya tũkarũgamaga na ma. Na nĩ ũhoro wa ma. Ta atĩ ta rĩu ũngĩrora mũno mũno Kĩrĩnyaga, angĩkorwo nĩ tũkwenda kũ increase enrollment ya ciana thĩinĩ wa cukuru, guo cukuru ibotetwo mũno na nĩ ũndũ wa ũndũ ũkoniĩ irio. Na ta rĩu no ngũhe example ĩmwe. Nĩ njũĩ kũ checks and balances. Ta rĩu gwĩ kĩndũ gĩtagwo ASAL. Mabũrũri arĩa makoragwo na ng'aragu mũno kana maraga mũno ĩ, semi-arid rĩ, kũ mbeca mabagwo extra kidogo nĩ botaga kũbena ciana irio. No rĩu ũngĩrora bũrũri ũthiĩte gũkorwo na thĩna, ciana nyingĩ nĩ irabũta. Na reke ngwĩre, thĩinĩ wa county irabe ciana cia nursery irio, ciana nĩ irathiĩ nyingĩ mũno cukuru tondũ ona mũciari nĩ aramenya mwana ũyũ athiĩ cukuru rĩ, tũtingĩgiana nake ngĩetha kĩndũ gĩa kũrĩa. Na gũgakorwo gũkĩboteka ciana icio gũkorwo igĩteithĩka. No kũna marũa nyandĩkĩte na nĩ njetereire gũcokerio nĩ ministry ĩrĩa ndira na ASAL, tondũ warora ta gĩcigo gitũ kĩa Mwea kĩrikanĩtie na mwena wa mbere Embu, na warora mũbaka-inĩ andũ arĩa maraikara kũndũ gwĩtagwo Karaba na kĩna Ciagi-inĩ, ũkoraga nginya hardship allowance nĩ ĩrĩbagwo mwena ũyũ ũngĩ no mwena ũngĩ ũtĩrekwo atĩ kwĩna feeding program mwena ũyũ mwena ũngĩ gũtirĩ, na ĩyo nĩ under ASAL. Kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, kaĩ andũ acio marashare the same drought, the same problem? Twakorwo andũ ma Kĩrĩnyaga ona gũ sustain mwari mwena wa Kĩrĩnyaga tũna thĩna nĩ ũndũ kũrĩa kwĩna mbeca extra. Koguo already ũndũ ũcio na ũhoro ũkoniĩ school feeding program nĩ tũkoretwo tũkĩandĩka, no tũkerwo ithuĩ tũtikoretwo tũkĩclassify ta ASAL. No no njũrie ngavana wa Kĩrĩnyaga onake initiative iyo ya kũbe ciana irio toguo irabeo kũndũ kũu. Mũndũ wĩ Mwea rĩ, mũndũ wĩ Mwea no uge nĩ mũhũtu, no uge nĩ mũharu, ndarĩ mbeca na mũcere ũcio wothe marĩmaga kũu. Na mũcere nĩcio irio cia kerĩ iria irĩagwo mũno gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Demand ya mũcere ona tũtiganagia, ũrutagwo nja. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, kĩndũ wĩ rwĩgĩ rũrĩaga ngũkũ na rũrĩaga matumbĩ ma ngũkũ? Rwĩgĩ? Ĩĩ. Ĩ nĩ kĩrĩa rwakomereria matumbĩ maru nĩguo makwetha irio. Nĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe, Mwea rĩ, Mwea rĩ, na mũcere ũcio wothe akĩrĩa andũ Mwea kũ mwena ũkũragio mũcere. No ũngĩthiĩ mwena wa kĩanda biũ, ũngĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo, for example, ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo ta South Ngariama, nĩ Mwea, gũtirĩ mũcere ũkũragio kũu. Ũngĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Karabai, nĩ ũgũkorwo ũkoragwo kwarĩte. Na Kamau rĩrĩa waigua kwara, kwaga nginya maĩ nginya ma kũrĩma. Koguo we ũbĩtũkaga rĩrĩa mũcere ũmũrĩme, no ndĩrĩ wabĩtũka rĩrĩa kwarĩte nginya gũtarĩ na maĩ nginya ma kũrĩma. Secondly, nĩ atĩ Mwea ĩkoragwo na wondi 8. Kũ wandi ciũmaga mũno, nĩ itũkoraga mũcere, nĩ itũkoraga kabwa, nĩ itũkoraga macani. Mũno mũno rũtere-inĩ rũrĩa ũrona, ta ũndũ ndĩrakwĩra mwena wa Karaba, Ciagi-inĩ kũthiĩ ũguo kũndũ gũgwĩtwo Mũrindũko mwena wa Kĩanda na South Ngariama. Na koguo kuna kundu mangienda uteithio. Ĩĩ. Mucere ũyũ ũrĩmagwo kwanyu rĩ, ũkoragwo wĩ ruo kũrĩ inyuĩ kana wĩ faida kũrĩ inyuĩ? Ngwenda kuga kĩũria kĩu woria nĩ atĩ mũrĩmi wa mũcere ota mũrĩmi wa indo iria ingĩ akoragwo akĩrĩma nĩgetha akorwo agĩteithĩka. Na gũtirĩ mũndũ angiuga ona mũrĩmi wa gũtirĩ mũrĩmi ndĩrĩ ndaigua akiuga nĩ akenagĩrĩra mũno rĩrĩa araingĩra mũgũnda kũrĩma. Gũtirĩ mũrĩmi ũrĩmaga kuona mbura nĩ ũndũ nĩarenda kũrĩma kuona mbura, mũndũ arĩmaga nĩ kwaga wĩke. No nguge mwena wa Mwea rĩ, mũcere ũcio nĩguo ũtũragia andũ ma Mwea, nĩguo ũtũragia andũ ma Kĩrĩnyaga. Na bata cama wa mũcere nĩ atĩ rĩrĩa mũrĩmi arĩma acoka agĩa mbia cia gũtwara mwana cukuru, agĩa mbia cia gũtwara mwana thibitarĩ, kĩu nĩkĩo gĩkeno kũrĩ we. Koguo ndingiuga andũ ma Mwea mekwenda gũsapotwo. Gũkoragwo kuona ruo ta rĩu mũcere rĩrĩa ũranangwo nĩ irumbwa, gũkoragwo kuona ruo rĩrĩa rĩngĩ kuona mũcere ũngĩ ũka ũgathũkia mbei ya andũ ya mũcere wa Mwea, no nĩ gũkoragwo una cama rĩrĩa mũrĩmi agĩa faida kana matunda ma wĩra ũrĩa arutĩte. He bata mũ introduce andũ a Mwea ũrĩmi ũngĩ kana kũrĩma kĩndũ kĩngĩ? Kamau, mũcere ũkũraga thutha wa mĩeri 3. Na ĩkorwo ũkũraga thutha wa mĩeri 3 nĩ ndũ ĩngĩ introduce Mwea mũno mũno tondũ Mwea ũkoragwo mũnene Kamau. Ti Mwea guothe ũkũragio mũcere. Kũ Mwea ũrĩa ũkũragio matunda, kũ ng'othi, kũrĩa ũkũragio nyanya. Kwoguo tũraria ũhoro wa Mwea ũrĩkũ? Mwea wa mũcere. Kũrĩa kwĩ maĩ. Ĩĩ, Mwea wa mũcere Kamau ũngĩthoma history ona nĩ karati ciakũragio kuo tene. Bingo ya ũkoroni gũcoka ũkĩkũrio mũcere. Ndagĩka ĩno mũcere ũkũragio Mwea rĩ, ũkoragwo mũcere special nginya nĩ ũndũ wa cama waguo. Na nyende kuga angĩkorwo nĩ tũkwenda gũkorwo tũna diversity, to nginya tũrĩage mbembe theri, nĩ tũkwenda gũkorwo kwĩna indo ingĩ tũrarĩa ta na kĩndũ kĩmwe nĩ mũcere rĩ, gũtirĩ nindi ya gũcenjania mũcere kũbandwo kĩndũ kĩngĩ. Gĩtũmi nĩ kĩ? Ũngĩrora mũrĩmi wa mũcere thutha wa mĩeri 3 angĩkorwo kwĩna maĩ ma kũigana na nĩ arateithĩka na fertilizer na indo iria ingĩ, ndagakũthondeka mbeca ciake o eka ciakinya o bakuhĩ o 100,000. Koguo ĩ, ũngiuga mũrĩmi wa mũcere introduce kĩndũ kĩngĩ, ndingiuga ithuĩ tondũ ni ndĩ mũndũ ũciarĩirwo Mwea ũcio na agakũrĩra kuo ĩ, nĩ atĩ ithuĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ twĩtiga mũcere. Mwe mũcere. Nĩ tũthondekerwo mũcere, reke maĩ meigane, nĩ tũheo fertilizer. Eka ici 3 twarĩma twagĩa ngiri cigana ĩ, tunasonga mbere. Mũmbunge wa itũra rĩu ũngĩmwĩra kĩrĩa kĩrĩ priority, ũngĩmũtara tondũ no ũkĩmũtaria ndũngĩmwĩra ekĩre kĩ priority yake harĩ gũteithia andũ acio. Gavana ũngĩmwĩra eke atĩa, ũngĩmũtara eke atĩa, ndũngĩmwatha. Reke njarie tondũ ndĩna ũigĩrĩrĩki wa kũrora mũmbunge wa Mwea, no ndĩna mũigĩrĩrĩki wa kũrora counties. Ndingiuga ũndũ wa mbere, mbeca ciothe iroka ũrĩmi-inĩ ta NARIB kana the donor funding ciothe iroka nĩ ikorwo igĩkũria mũno mũno ikĩthiĩ ũrĩmi ũrĩa mainstream. Ũguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ikorwo ikĩnyitĩrĩra mũrĩmi ta mũrĩmi wa mũcere, nĩguo, mũrĩmi wa nyanya na njĩra nene, mũrĩmi wa mĩciri na njĩra nene, kana ũrĩmi o wothe ũrĩa ũrakorwo ũgĩteithia mũrĩmi mwena wa kĩanda. Na njuge nĩ gwĩkĩrĩrwo kinyi kũthondeka barabara mũno mũno iria ikoragwo thĩinĩ wa mũcere. Kama ũngĩthiĩ wone mũcere rĩrĩa wakorwo ũkiumĩrio barabara iria ikoragwo thĩinĩ wa maĩ kũrĩa mũcere ũrĩmagwo rĩ, no one andũ acio nĩ makoragwo makĩgiĩka mũno nĩguo. Koguo ndingiuga nĩ twambe twĩkĩrĩre, tũnyitie makĩria na tũnyitie nginya ona kũthomithia ciana makĩria in terms of bursary. Nĩ ũndũ ũngĩnyitĩrĩra mũrĩmi o wothe na bursary Kamau, nĩ tũgũteithĩka. Ta rĩu nĩ tuongereirwo mirioni 300 kuma ndaingĩra Senate. Nĩ tuongereirwo mirioni 300. Niĩ ndĩngĩũria atĩrĩrĩ na gĩtĩo, mbeca icio nĩ irorio mũno bursary-inĩ, nĩ irorio na kĩndũ gĩgwĩtwo health, tondũ na Mwea nĩ ũĩ ta rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrĩmi wa mũcere ũkoragwo ũtariĩ, kwĩ mĩrimũ mĩingĩ mĩingĩ ngũrani. Koguo nĩ twĩkĩrĩrie mũno ona mwena wa mwena kũrĩa kũngĩ mũno gwĩkĩra ndawa na services na mandagĩtarĩ nĩgetha andũ acio makorwo makĩrorwo. Thengio. Na ndĩraririkana mũbuate rĩrĩ maũndũ marĩa mũrakĩrĩrwo nĩ president, mbeca mũrerĩrwo nĩ president, mĩradi mũrerĩrwo nĩ president, mũtikagĩrekererie mũrĩ ta atongoria a Kĩrĩnyaga mũbuate ũhoro ũcio wa KMTC, ũhoro ũcio wa affordable housing na ũhoro ũcio wa special economic zone, nĩgetha andũ a Kĩrĩnyaga magĩteithĩke. Mheshimiwa Kamau wa Mũragũri, ngwenda uge ũhoro angĩkorwo hena ũndũ itanakũria, hena ndagĩka ta 2 3 ũguo ũkĩarĩria andũ aya aitũ ũkĩmere o kaũndũ. Na thikũ ici nĩ muoete mwĩhumbĩre ũrĩa wa He handũ mũrathoma ũhoro ũcio? Ni Kamau ndambĩrĩirie tene gwĩciria ona ũngĩona mbica no ndambĩrĩirie tene nĩ ũndũ wa itũmi rĩtegũtarĩria aba. Sawa sawa. Ũndũ wa mbere, Kamau, nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gwĩta gũkũ, gũtwĩta gũkũ Inoro. Karibu sana. Na ndĩngĩra ikaria Kĩrĩnyaga nĩ atĩ niĩ ngũthiĩ ona mbere na kũmarutĩra wĩra ndĩtegwĩtigĩra, na tondũ mathundĩire mũgambo ndĩgwĩtĩkĩra mũgambo wakwa ũrĩrĩ matateithĩkĩte. Na njuge ona ũngĩrora ng'ondu iria nyingĩ ibotagwo nĩ mbebo rĩ, nĩ iria ĩtakoragwo na maguoya ma kũigana. Na ũngĩkĩigua bandũ ndĩraria ĩ, nĩ ndĩramenya nĩ ngoragwo ngĩenda bakorwo bakĩrũngwo ti macindano ngoragwo ndĩnamo. Na njĩra ikari ma Kĩrĩnyaga nĩ atĩ thĩinĩ wa ihinda rĩu rĩa mwaka ũcio marathurire, ngwĩciria nĩ monete nĩ ngoragwo nĩ ngoretwo ngĩng'ang'ana mũno na maũndũ mao, na ngũthiĩ na mbere na kũng'ang'ana nĩ ũndũ wa maũndũ macio. No nyende gũkorwo kũna ũnyitani thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga, mũno mũno kũrĩ atongoria, nĩgetha tũbote gũteithia mũikari wa Kĩrĩnyaga. O barĩa mũndũ angĩbota kũnyitĩrĩra nĩ agucie gacunjĩ gake, nĩ anyitĩrĩre nĩgetha mũikari wa Kĩrĩnyaga ateithĩke. Na ndĩngĩriganĩrwo nĩ gũgĩcokeria ngatho arĩa mothe makĩnyitagĩrĩra, ti mũrango, nĩ ngoragwo nginya ngogoyo ngurubu ĩyo yothe yo kũgweta Kamau Kang'ethe, nĩ ngoragwo thina no ndĩkĩũra maũndũ makorwo makĩthiĩ kũndũ kũu, na arĩa othe makoragwo makĩmboera tondũ maboya me bata. Na ndĩkiuge tondũ ti mũthenya wa mũico Inoro no ngũka nĩketha tũgakorwo tũgĩgĩtaranĩria barĩa tũkinyĩte kuma twakĩthurirwo. Asante sana. Asante. Wa mũico biũ rĩ, Wang'uru municipality, tondũ nĩ ta yariganĩirwo, na nĩ wahĩtũkĩtie, nĩ mwahĩtũkĩtie rĩa marĩ ma MCA acukume maũndũ ma Wang'uru municipality, nĩ message ndaerwo nĩ mũrĩithi cia Munje na njĩra ngũgeithia. Nĩ ũhoro wa ma, kĩndũ gĩgwĩtwo Wang'uru municipality nĩ twatigĩte twabĩtũkia rĩrĩa twarĩ county assembly ĩtuĩke, tondũ municipality ũkaga na mbia nyingĩ mũno cia Kenya Urban Support Program. Na ngenda kuga nĩ ũhoro wa ma nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkinyithia. In fact, ona tũkĩaria ũguo Juma-inĩ ya kiumia kĩthiru nĩ twandĩkĩte marũa ya kwenda kũmenya nĩ matacokia marĩkũ matigarĩte, no gũgĩtuĩka CC wa mĩgũnda thĩinĩ wa county assembly nĩwe ũtarĩkĩtie demarcation kana mĩbaka, kuoya mĩbaka kũrĩa ĩkinyĩtie. Na nĩkĩo rĩguo ngiuga ta rĩu korwo no tũnyitanĩre na waziri wa mĩgũnda, ta rĩu rĩ Wang'uru ituĩke municipality rĩ, tũngĩna milioni magana cia kũthondeka barabara na marĩa matũrigicĩirie, ona iwanda ingĩ ta ingĩ twabetwo wingo ya Swend cia kũthondeka mba kĩrĩa particle boards. Koguo ngwenda kwĩra mũrĩithi Simunje nĩ ndaigua ũrĩuga, na tũkĩrora inio no tũkũthiĩ na mbere na gũkinyithia. Asante, thengiũ mũno Mheshimiwa Senator Kamau wa Mũrango kuma Kirinyaga. Reke tũkinyie hau, ti mũico wa gũka no ũrĩũka nĩgetha tũgĩe na ihinda na Pastor Paul Kuria Mankush, no nĩ thutha wa gũcanjamũka na nyĩmbo cigana ũna, amu ũhoro ũcio nĩ waingĩha kuma thinacara cia rũcinĩ ti ta gũkũ kumagwo.